tie rope wa kambuni reto Pasaiba Tour Marine na kakireo cigana ciringi milioni uno arihiro tunini milioni 4,500 gwetagwo Kemusa no nyandike gatheti ya The Standard ona tombe coke hau rogo fiu yes ku ministry ya health ndire ku ndire rungurwa Kemusa ndire rungurwa ministry ya health ona ko nikure kirwo garuruku nitugwitariria mwirorera kuhana tugethie hau ajira gatheti ya The Standard The Standard nake arakigeri gugitenderia uhoro wa Kemusa hare woimire na ikinya riria President William Ruto oete gutheria nyumba yo ya Kemusa ni tuona ni aria futire wira mundu uretwo Josephine Iboro urora ri PS wogima wa mwiri icio nacio no tugutariria makiria tondu twachihutia ri ni ndehu muno ni igutulira mathaa ma mohoro no kukire na ingi cikirirwo rito bado no gatheti ciere cia mundu kuheo wira wa gutongoria iceru munene wa thitango cia muingi etagwo Nurudin Haji hewire kuheo ni rori kwara hiro ni president rahiro wira wa gukorwo spy master ni mundu uri ukoragwa arugamirire intelligence NIS ndugine ona ngitiga kumitaga giceru umite ruhonge rwa uthuthuria ri hena ruthuthuria rwa DCI na ni hari andore makoragwa magithuthuria na makirora undu wa bururi maundu ma bururi na mathiri na ndungi mamenya National Intelligence Service ndungi manya utakome guku matimenya ni medagia bebe medagia nguo ni macokaga magacoka magoka makandikwo ira ta gukora weka mau niwe mo NIS ni na ndungi menya kana takaranja meki ikarite na hau guo gallery ona kata ni niwe ndeciragia muno kata haiya agikwa wa intelligence na ndoramenya kana Wesley akoro tu urona mundu guku na microphone agigwikira microphone kumbe aroka nginyaga ka muhuko akwe na mushinga kana muhuko akwe na no ri uraria urauga ati we ta wimenyere njoro kwa kwa njia thimeire ni kamera kumbe arazoom arore kana wina kindu kingi wikirite na waima ha uthiaga kumoragia na uceraga na mwiranaga atia ucio ni rado intelligence na matimenyekaga na ungikona mundu akwira ati ni wa intelligence ni ukuhenia rutiga munene wao tumenyaga ri aya ngene hinya muno mamenya riu uri urari kwertagwo Major Philip Kamero ihinda riake ni guthira rirathira thutha gutongoria miaka mingi we kuma 2014 ni atindeko yake 8 riu ihinda riake ni guthira nikio president aramurire Nurudin Haji atuike munene wa intelligence nake baba ni araria gatheti-ini cieri Ndakoiga atia ari gatire handu mari uhoro wa handshake no nirikana muthenya wa Saturday na Sunday matindire na Ruto magithi mathiko kuria Jafine kwa mukami wake mathi macoka magithi kiharo gya Kasarani mathako ma mahenya macoka ninge magicamania kuria kiharo kya Nyayo Stadium hedi ya gucania Mashemeji Derby Gor Mahia na AFC baba aratira atire handu maririe uhoro wigie handshake asha atire handu marire maundu ma uteti uikaire o uria wari ona mbere ya macemanite na makageithania riu ndugwe tuthomera mohoro guthomera matha ici coke tuketumura-mure niguo coke twarie na Kahura coke mwarie na Wandeto mweshimiwa mbunge wa kuria Tetu nguroraga ni thaa cigana na niroya message ni 5G kamera kuhore bica atiga nguhure bica atiga nguhure bica iri kamera iha kamera umenye ndugagicambithie ni ndona ke nguhure bica njoroge acha tupige njoro picture wewe ri muda posa gatia muthe ndire na gatha thondeka kara ino uracomeka wega sawa thank you kama niwe kama no ndio waguthi na mbere guikarania na ithure ke guthomera mohoro na maitu na njira guhima ithaa riria thinacara na rito ria kwa ni njiraga wagithi munene wa ruti a wira wa muingi Felix Kosigei ni anirire mogaruruku maria mekitwo gatagatika andiki akaru mugwanja aria marutitwo honge-ini iria marari na guthamirio ingi Engineer Peter Kiplangat Tum athamitio kuma ruhonge rwa ugima wa mwiri na gutwarwo ruhonge-ini rwa mathako Fantastic Mani athamitio kuma ruhonge rwa mitito na gutwarwo ruhonge-ini rwa urimi na wa guitiriria mai
Harry Kimtai athamitio kuma ruhonge rwa urimi na gutwarwo ruhonge-ini rwa ugima wa mwiri. Wabici-ini iria Joseph Buru arafutirwo kana wabici-ini ria Josephine Buru arafutirwo muthenya wa Jumatatu. Mire Muthoni Muriuki nake athamitio kuma ruhonge rwa jera rwa kurunga mitigo na agatwarwo ruhonge-ini rwa ugima wa mwiri. Hindi yo President Ruto ni amurite Faith Jerry Harrison ari mwandiki mukaru wa wabici-ini ya Minister munene. Thirikari ya kinyanĩria nyongerera ya magoti ta uria ifagite kuri andiki na andikani. Kambuni nyingi ni igubuta andu wira na icoke ihinge kumana na murigo wa magoti uria kambuni cirauga irarihira ciringi 60 hari o ciringi 100 cia thukuma. Ngwatanĩro ya andikani bũrũri-inĩ yugite ndirona gĩtũmi gĩa thirikari wathika igoti rĩa nyũmba kuona atĩ nĩ mahete arĩa mandĩkĩte mbeca cia nyũmba mekĩra atĩ gũtingĩtuĩka biacara na andũ milioni 4 nĩo megũtũra makuithagio murigo wa magoti guku bũrũri-inĩ. Onayo ngwatanĩro ya KNUT kananati nĩ ireganĩte na igoti rĩu rĩa nyũmba. Harun Njoroge wa Maina nĩ mwandĩki wa mohoro na rĩno horo cio makĩria. Akiaria hindi ya kuruguria ngerenwa cia mwaka uyu cia mwandikani uria mwega bũrũri-inĩ, mũrũgamĩrĩri munene wa ngwatanĩro ya andikani Jacqueline Mugo augite andĩkwo na andikani matirabatara nyũmba iria thirikari ĩratanya kũmarenga magoti imakire. Akiuga aingĩ ao ona mena ngombo cia bengi cia kwĩyakĩra nyũmba ciao na mũcara-inĩ ũrĩa andĩkwo marĩhagwo nĩ andikani gĩcunjĩ kĩa 15 harĩ 100 kĩaguo gĩkoragwo kĩrĩ mbeca cia nyũmba. Riu akienda thirikari irugamie itanya rĩrĩ na ona arutani kũhetũkĩra ngwatanĩro ya NAT rũhonge rwa Nairobi nĩ mareganĩte na igoti rĩrĩ rĩa nyũmba. It is coming on the heels of very many other proposals that constitute taxes and levies to us. We've just implemented the NSSF at 6%. There are discussions about NHIF going to 2.75%. There is no guarantee that once you contribute to that fund, you'll get a house. The criteria for selecting those who get houses, we don't know. Could we make it voluntary? That is what the Federation has asked. That if you make it voluntary, then Kenyans will decide. Rĩu nĩkĩo ithuĩ tũroiga tũrĩ arimũ a Nairobi, ithuĩ tũtirenda tũrengwo mbeca ona ndururu na tũraiga na mũgambo ũmwe tũkaiga no salary increment, no 3% deduction. No salary increment, no 3% deduction. Andikani marauga wona thirikari ya kinyanĩria magoti marĩa marĩ watho-inĩ wa kĩmbeca wa mwaka ũyũ, andikani matikuhota kũrĩhĩra andĩkwo na ũguo mekũbuta andĩkwo na mahinge mawĩra. Akiuga biacara gũkũ bũrũri-inĩ ikoretwo iremete nĩ ũndũ wa rĩera rĩũru rĩa wonjoria, magoti makĩrũku, mũrimũ wa COVID-19 na ũteti. The total cost of doing business is untenable. That of course puts in danger jobs. We are calling for a holding back on the proposals to increase the cost of doing business and the proposals to increase the tax levels paid by ordinary Kenyans. Ithuĩ tũtirenda kũruta mbeca kũhinyĩrĩria mũruti wa wĩra ũrĩa ena magoti maingĩ mũno no rĩu marongereire NHIF arafu ningĩ macoke moige matuongerere nyũmba na matiroria mũndũ kana arenda nyũmba. Augite kambuni makĩria 20 cia kĩmabũrũri nĩ cithamĩtie mawĩra macio gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũndũ wa kũrĩhio magoti makĩru na rĩrĩa ciahinga nĩ a Kenya morwo nĩ mawĩra. When we calculate the total impact of the tax regime in this country, we figure that up to 60% of our income as private Kenya citizens or even as businesses go to tax. So you're dealing with a very small segment of the formal sector that is being taxed very heavily to cover the entire nation. And that we believe as FKA is not tenable. Hadwini ha Inooro TV, jitagwo Harun Njoroge wa Maina. Harun Njoroge wa Maina. Ngwatanĩro ya Azimio One Kenya Alliance nĩ thiĩte na mbere na kũmenereria ndereti ya watho wa kĩgĩna ya mwaka wa 2023 ikiuga atĩ nĩ ya kũhinyĩrĩria a Kenya arĩa maremereirwo nĩ thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre. Marera thirikari ya Kenya Kwanza gwetha njĩra ingĩ cia kuongerera mbeca cia thirikari ithenya-inĩ rĩa kũhĩtũkia mũtaratara ũyũ na kuongerera a Kenya mũrigo wa magoti.
Ngwatanĩro ya Azimio One Kenya nĩ yongereire mũgambo wayo harĩ makaya marĩa marutĩtwo ma kũregana na ndereti ya watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 ũrĩa ũrĩ mbunge-inĩ. The Finance Bill 2023 unfairly punishes a diminishing middle class that is already suffering severe blows and can least afford to pay more taxes. The most tangible result of this bill will be the incorporation of more Kenyans into the ranks of the poor. Marauga ihinda-inĩ rĩrĩ ya Kenya nĩ ahinyĩrĩrĩku mũno na kũmaigĩrĩra mũrigo wa magoti makĩria nĩ kũmaumania harĩa matigarĩte. Uchumi ya Kenya inaugua. Wengi wa Kenya wamefukarishwa na hali ya uchumi iliyoko. Wengi wa Kenya wamekosa kazi. Na hata biashara katika taifa letu wako na shida mingi zaidi. Makiugo na thirikari ndionanĩtie mũbango mũkinyanĩru wa ũrĩa mekũhũthĩra magoti maya gũteithia Kenya marendekithia yethe njĩra ingĩ cia kuongerera kĩgĩna. This bill does not qualify as a just tax system. Yes, the country is ripe for tax reform, but this is not one of them. No marutĩte thirikari mahĩtia harĩ mũhũthĩrĩre wa mbeca na kũmera marore maũndũ marĩa mena bata mambe mahingie mo. Kenya Kwanza must rationalize public expenditure. It must live within its means instead of spending money it does not have on programs and projects in the country does not need. Merete mũingĩ ũrega gũkira ũkĩhinyĩrĩrio makiuga nĩ meharĩirie kũnyitanĩra nao gũtetia maũndũ marĩa matarathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. We make it clear that if this bill is railroaded through Parliament, Kenya Kwanza must prepare that we will have no option but to mobilize citizens around the country to fight for themselves. Kũringana na ciringi ya Kenya itete hinya to ĩkĩringithanio na dola tu, no nĩ nginya ĩkĩringithanio na mbeca ingĩ ta ciringi ya Tanzania, kuonania bũrũri ndũrĩ handũ hega. Ngĩribotera Inooro TV rĩtondekwa nĩ Wangui wa Mwangi. Nĩ wega mũno Wangui wa Mwangi nĩ ũndũ wa riboti yaku. Nĩ ngwenda tũtĩkĩria na tũgĩcokeria Angĩ wa Nyamwe na rũgano tũharĩrĩirie rwa Akenya maroria kwao kwega nĩ kũkumana na kwatĩrio nĩ thogora wa igũrũ wa indo iria mahũthagĩra o mũthenya. If you thought Kenyan cops got swag, the offense you committed is looking too beautiful. You've not seen anything yet. Officer Ghana, Officer Niger, bring the African discipline to the streets of the US of A. What is this you're wearing? What you have committed is called indecent exposure. What gives you the right to arrest those girls? It's the African culture versus American police rules. This is my house, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. What is the problem, Officer Ghana? Shut up. What is guru? Guru. Watch the hilarious LAPD African Cops now on viewsasa.com or dial *487*3#. Ndigutwaraga outing kuria Mumbai. Mumbai niko. Niĩ ndiũĩ. Nĩtha nĩ macikuĩte mũrĩ ũtakĩgwa. Ito ya rumeniro waka. O ti waba, o nĩ mũthugwiti. Isa Jama. Mabiona nĩ ũthũkagia maũndũ maya. Nĩ airia gwĩka moga ũguo. Mathire mothe nĩ mũtũka. Twenao. Amire koraria na uhoni. Wendo. Supplies. Opo nĩ gwakwa. Rumena. Tondũ ndũkahĩtũkwo nĩ Central Cinema. Osa, mĩrigo yaku. O mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa kana na 4 cia ũtukũ o gũkũ kwa Inooro TV. In what is now Kenya's worst drought in 40 years, over 5 million Kenyans are facing starvation. And almost 1 million children are staring into an uncertain future due to hunger and malnutrition. The situation is predicted to get even worse in the coming months. Our time to act is now.
We have always been there for each other in the spirit of togetherness. One people, one nation. Together, we can help children in the worst hit counties to have a tomorrow to look forward to. Every help counts. To send your donation, dial *802# on your phone or visit www.saidika.co.ke, an initiative of Kenya Red Cross Society and Saidika. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Akenya mararigwo nĩ kũkwega. Nĩ kũkwega kwega kumana na kwatĩrĩrio nĩ thogora wa igũrũ wa indo cia mabataro ũrĩa ũtũmĩte aingĩ ao maremwo nĩ gũkinyanĩria mabata mao ma o mũthenya. Nyongerera ica ikuhĩ ya maguta ĩtigĩte Akenya na hahũ wa kũrutĩrwo nĩ maũndũ gũgĩtanywo gũthũka makĩria angĩkorwo thirikari nĩ gũkinyanĩria igoti rĩa maguta nginyagia gĩcunjĩ kĩa 16% mweri-inĩ wa mũgwanja. Ngige wa Nyamũ nĩ mwandĩki wa mohoro na nĩ aratarĩria ndeto ĩno. Mũrigo wa magoti marĩa magathĩkĩirwo maũndũ ngũrani na mendekithia makĩria ma magoti merũ matigĩte Akenya ũritũ-inĩ wa gũkinyanĩria mabata mao ma o mũthenya na guoya wa rũciũ rũtiũĩkaine kũngĩtuĩka nda ciao nĩ ikũhutio. Indo ciothe nĩ haicu. Ici nĩ ngari cikarĩte gũkũ ũraheo mũcara wa ciringi 400. 400 ũkarigwo kana nĩ cukari ũkũgũra kana nĩ igoti ũratinio. Nginya gĩa kũrĩa nĩ thĩna, maguta ma ngari nĩ thĩna. Siana CMS sigatezwa shukuru. Tulikuwa tunaenda Nairobi na 200, sasa ni 300. Na tunashindwa, tutakuwa tunaenda Nairobi. Kama mimi ni mfanyikazi nauza mtumba. Saa hii hata kuenda kuchukua mtumba inanishinda. Nyongerera ya magoti nĩ thirikari ĩrĩa ĩratanywo kwambĩrĩria kũrutithio wĩra kuma mweri wa mũgwanja mwaka ũyũ yaya kũrehe gĩthukio makĩria kũrĩa Akenya marathio na mbere kũrikia mĩhuko yao kumana na thogora wa indo cia mahũthĩro kuongerereka. Ndĩta mwana biashara. Kamushara karia ndironaga gatinangetio maita ta 10 na maita mau ta 10 ti maita makundeithia nie ni maita makuhinyereria. Naenda unafungua biashara vile ulifungua tu hivyo ndio utakunja urudishe ndani bila hata ndururu. Twana ng'ombe kametwo na moko igathira magutia igakamona furaithi ikakumia kindu riu ni kumotorwo iramotorwo rutore ha tukinyete handu ha kumotoka. Honge iria ikoretwo igitonywo muno ni undu wa mathogora ma maguta gucenjia ni biashara irahutania na ukui na iria iratanywo kuhatiririka ona makiria wona igoti riria riendekithitio riongererwo budget-ini ya mwaka wa 2023 na 2024 makiria thogori-ini ya maguta. Nituraga uria tugwika tondu maguta me iguru gukira thia aria turakua thiini wa vieko itu. Ni undu ucio ni tukwenda thirikari iturorere tondu bururi witu ni ucianite ta wa moca tondu ithuĩ nĩ ithuĩ tukuragia uhoro wa ukui muno na ni turemereirwo riu ni undu wa gukorwo maguta me iguru. Ona gutuika ni watho na uigĩrĩrĩki wa o Mũkenya kuriha magoti muingi uria twaranĩirie naguo urauga ni urahatiririka amu matirahota kuiganania mathabu ma gwĩbacĩrĩra na gũbacĩrĩra bururi. Mũthamaki wa bururi William Ruto arore uria angika tondu ithuothe twi rungu rwa moko make aturorere maguta aturorere mutu aturorere bei ya cukuru ya ciana ni gukora ru hara turorete handu hatari hega. Kiribotera Inooro TV njitagwo Ngige wa Nyamũ. Nega muno Ngige wa Nyamũ nĩ ũndũ wa riboti yaku. Riboti yaku nĩ yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ maithaa rĩrĩ. Ũguo nĩ kuga mohoro magĩũka mamũkĩra wona ciĩhanda thaa 3 cia rũcinĩ. Aka nĩ kahinda ga gũthomera ndũmĩrĩri ũtũmĩte gũkũ thĩinĩ wa studio na mũndũ ũgĩtwo Hosana wa kutuzira nĩ ndona ũrĩa ũrauga Mrs Maringa ndakuona ũrĩa ũrauga Mwarimu Weston wĩ kwa mboga geithĩka Waniga ũranjĩra ĩyo challenge manjaga ya kũmenya kũhũrwo mbica no wanjĩra ndigete makena tondeta makena ningĩ kũnjĩkĩra TikTok igedie gũpost wengi muno Waniga wakiaria. Asante sana rafiki yangu sana kutoka kule Ting'ang'a kule Maini. Ni Maini kandi Kambi kwanyire Kambi Ting'ang'a Kambi. Charles wa sabasaba geithika muno ati uratiro mutheni birthday yako cyo kwira happy birthday. Mundu to Jeanette Gatehiga geithika muno ndakuonerera iga uraiga ugeithirio andu akuria gwaitu Mathira
mari itura ria hiriga 38 na ku hiriga itura ria hiriga na ku gwethe gwitagwo ngorano nginya kuria kabiro-ini nikuo deputy president wa bururi wa Kenya aimite koguo mundu gwitwo Jineti mumite kumwe na nduri wanjira tondu wanjira guko hiriga ndakuona ndona deputy president rigathi wa Gachagua kwao itura riu ni rianyu. Haya mundu gwitwo Nicholas Ng'ang'a kana Nick kuria wathia ni sabasaba na yageithika mundu gwitwo Pastor Katiba wa Gitau. Pastor Katiba wa Gitau ranjira atiriri kuria kundu gwitagwo Gitwe Gatundu South matura-ini ta ma bururi ma rupuri sorry kana ni rupuri ngucia ni rupuri. Haya Gitugu Gitwe na Ituramiro na Gacarage Kirangi Karatu na Wanugu ku thitima ni uthoni ati ciukaga cikinyagia thinacara orire twenda guthoma mohoro maitu ma thaa imwe cikora nigi gacoka ningi orire twenda guthoma ma thaa ithatu cikora kari ki ikoragwo ku ni mundu witwa Pastor Katiba wa Gitaura njira andu a Kenya Power marorere mwena ucio wa Gitwe kuria mwena wa Gatundu South niki kiraria kingi thitima ciurago ihinda ria kinya. Haya reke nginyia hau nigetha nake kama wenda ikaicigire ndatigia athomere andu maigana ona kuma thimu-ini ino yake kandi mite thimu yake thengio Kinuthia Tool ari kuria Ngong'u thengio muno Kinuthia Tool njurikana ni ndageria gutuma M-Pesa ni gwikiria kindu Kinuthia no tindie wega Wambui wa Githura-ini mukenu Rũciinĩ na arauga wira uyu turutaga ni umukenagia anatuombea Maulana ayazidi kutubariki. Mundu ucio ngi wa tugeithia ni Shiro wa Uhuru Market na arakiuga ndakiri na uruko ria thoko-ini no mararuta wira. Ungithie kundu gugwitwo Makwa kuria Gatundu North ni ukora mwandu wetagwo Mwalimu Ngojo Kawaithira. Mwalimu Ngojo Kawaithira ni mwendi Inooro ari kuria Makwa. Gatundu North county gani? Ya Kiambu ambayo governor ni nani? Paul Daktari wa Matangi kabisa. Na no kuona Charles Wara huko imete Kiambu county na ni akugeithia muno ndageithika muno Charles Wara huko no muhire slogan tugira mundu no arahuka bas no ni tu gufatara guikara thina arahuka tuchire muno maundu ndirenda asante. Haya ya muchori ni pole gwenda kuheana pole cia mwanya muno Njoroge wa Githĩnji kuri family ya muthuri wiriga kuhuruka na muthi niguo mathiko make ni andu akuma kuria Waguthu Kiamba Kiambu. He pole sana family ya Raymond Warugi wa Karano. Raymond Warugi wa Karano acirirwo Waguthu Kiamba Kiambu ni eriga gwitwo na mathiko ni muthenya wa umuthi kuria kundu gwitwo Konza. Nikuo korwa kihurukio ni brother ya muthuri gwitwo Karani na Janet Karani kuria New Savid Kiambu Road. Ni arata ugo tugakimahe pole sana New Savid Kiambu Road. Ni brother amwe aria makoragwo kuure Karani na Janet ni brother yao arahurukio muthe kuria Konza. Raymond Waruinge Karano wakuma Waguthu Kiamba gitikira hene pole yogia mashaka ya kuriri Kiharamu agithi ndumuwe Kiharamu agiareha tafarira ya menya kihoto guko kwa Inooro TV ni atigitwo ni fafa etagwo JM na akuria Tuesday kimya kirathirire pole sana na fafa agathikwo kuria kwao muthenya wa rucio kwao gwitagwo Nakuru Maunaroko Maunaroko kuria Meta Farm mundu gwitwo Kihara wa Mwangi amukira ndumiriri no ya mashaka na family yanyu rimura shakaya gikuo gia fafa wanyu na pole sana na nidegwa mukamwehurukia muthenya wa rucio mweri 18 kuria kuritwo Maunarok Meta Farm pole sana Kiharamu ngino igwa rehaga tafarira yake menya kihoto na ni wega kwira nginya mundu wothe to acio tu kuna rigi muno maragirika marashakaya endwa ao ona tukamera Ngai amomiririe na mahe hinya hindi no marashakaya. Pole ni sana wote tugicokereria tukorwo na ngathĩti Daily Nation audumwe na The Standard. When you've gotta go for Neptune, the softer two-ply tissue paper, available in plain white and colored.
goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wa bata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edito ria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro hari uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegukũrĩhia tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kung'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Tene ni waigua tene Mũgĩkũyũ angiari githathire mahatha woneka ta mugiro o nginya makoragwo kau kambe niko kaigagwo na gatuĩka nĩ getikĩrĩkĩka no kau kangi kau niko koragagwo kana gakeri no ũndũire ũyũ nĩ wahukire na rĩu mahatha moneka ta kĩrathimo. I thank God for you. Ndahoya no njiguago. Amen. Mananaga makendana na magatindania o nginyagia moragio niwe kana ni ucio ngi Rũngĩanjĩtire mũthoni ngĩtĩkire na ndĩnjeri mũkĩũrio ciũria ukisikia njaa huyo atasikia njaa mayo make nĩ akĩgũra ũgakũrĩa mbembe no niĩ makwa rĩtiga mayarĩ ũkigegoriu thaici mũrakũrĩkana nĩ magego kahũra ismail hihi mũtũrĩre wa mahatha ũtari atĩa nyitanĩra na Karo Kĩnyugo Mwaũra riboti-inĩ ya mwanya ya nĩ Wangũi kana nĩ Mũthoni ni muthenya wa gatano Jumamothi mohoro-inĩ ma Inooro hwaĩ-inĩ na Inooro thaa 3. na kamuda hapa kurora promo ya rugano ruratanyo gwikwo Friday na Saturday ati ni Wangũi kana ni Mũthoni ucio ni Karo Kĩnyugo wikite rugano rui aya ni rwega muno rwangenia muno ni rwahingicwo ni mahatha no urigwo ni uriku ni Kamau ndegwa kenguru mwane nau ena keng'ethu na keng'ethu kĩũrio tondu ndĩramamenya ena kenguru aya good ni tugeterera rugano ruu mundu gwitwo Karo Kĩnyugo muthenya urero ni Friday Friday netugea ni Wangũi ona Ngai atukinyiria kana ni Mũthoni yes good ukwenda atia riu njoro ya tuthi gatheti-inĩ ya Daily Nation na gatheti ya Daily Nation kĩrĩa gĩkĩrĩire ũritũ nĩ ũhoro wĩgiĩ uria KEMSA gukoragwo kuhana na turacorerwo mbica uria kwahanaga before githurano na immediately after githurano twari horo wa July na October ndonoga gwake na thirikari ehitithĩtio kwari kihinda gĩkĩ gĩa githurano gukoragwo gwĩkĩtwo atirĩrĩ kwĩna gĩthagathago kwari hindi ya campaign hindi ya gukorwo biacara ĩthĩ twathurana twaigua moimerera kwagia cira wathie gucirwo hindi ukuna maundu mau mothe ri andu aria tungiga mari wira ri na mari na biacara njaga ri ni mundu wakuruhanite na maundu ma campaign mundu ringi wa cabaga ma poster yeci ni mari na bia mundu wa cabaga ma t-shirts no andu aingi biacara ciao ni mahingite aingi mambite kuhithia tufia metereire mone uria guguthie riu hindi yo niguo nayo kambuni ino ndimeta kambuni ya kugura dawa kana ruhonge rwa kugura dawa rutagwo KEMSA rwari na mituki ya kuriha andu aria marutite wira kuo mamilioni ma mbeca gatheti ya Nation iratarĩria kaiga it was raining money for a handful of contractors hired by KEMSA to import PPE at the peak of pandemic nigua mahetwo wira COVID ya jede ya nete ni hiri 2021 no gwakinya ni kuriho matigweterera ati thirikari ona ya beki ube kana gwiki undu bari rukinde nikigya githurano umwe wale amarihirwo ri ni ndikomwirigithia ne ndimwe no hakuri hodi kana arihirwo no ni mundu ngiuwe etagwo James Njuguna Kuria Ramigwera ndege wa mwekuria wa Ramigwera ungithi hari arwaka ri ndukurigwo ni Ramigwera na la Cascada niwe uyu wekirwo bica-ini wa mbere na nitwari nake mathiko kuria Gatanga gwatuika ati Ramigwera ni arihirwo mbeca cigana Njoroge ciringi milioni 90 gatagati ka mweri wa July na September mwaka muthiru ucio ngi warihirwo no ni warihirwo iria nyingi muno ri ni mwene kambuni kana ni umwe wa ene kambuni iretwo Shop and Buy etagwo James Kipketer Chelule Chelule arihirwo milioni 498 na ngiri 700 Mishra Palavi no tuwaguko ojire no akuma kule flori wa India mohede
ena kambuni mena andu angiretwo Medlife Biologicals Limited. Ino yarihirwo ciringi milioni 110 gatagate ka mweri wa mugwanja. Yarihirwo July peke yake. Mweri wa tharo anairwo kamanjika twi hamwe milioni 110. Otikwirwo giraga kana tuceki. Irene Chemutai Rop nyuma wa ena kambuni retwo Pasaiba Tourmaline. Aya nio marihirwo tunini tondu marihirwo ciringi milioni 4 na ngiri 500. Na ciake anairwo ci hamwe mweri wa October. Ugethi page 4 ne horo cio gutaririo no muno gwenda tuikie ritho haria page 5 tondu kuri ona kiundu kingi kiria kikire riu guko gwa KEMSA icio tiria ciakirwo suppliers ya covid riu ri KEMSA nirahetwo kaundu nireritwo ika kaundu irathogothania maundu na kuratuika muthogothania ri no uyu PS Josephine Mburu tondu urarugamirire thina ungi ukoraga mundu urugamirire mwena urarugamirire mwena ucio makoragwo na PS Ministry ya Health ikoragwo na PS eri PS yo araruga na magacoka makaganio ukurugamirira department kana murimu uri kumunene PS umwe wetagwo TUM akarugamirire murimu wa HIV na kio PS Josephine Mburu arugamirire murimu wa malaria runo na hindi ya kirathogomanire u Mburu oye tondu niwe urugamirire muno cio wake murimu wa malaria no ni tukumukora gatheti ino gitukirwo ati ona ndana korwo aruta wira thiko nyingi ona no ukore ndoe maundu maya araingirire kuo no komekirwo atari kuo no tondu niwe gatongoria kana niwe wi haria mutweri aguthwa Global Fund iraugite ni gutugurira neti cia kurwa na mosquito neti cia ciringi bilioni 4 na makiuga atiriri turenda neti ihano no specifications ikiheanwo no ministry ogima wa mwiriri ikiogomia ikiuga neti icio icenjio kana specification icio icenjio nigetha riri itwarane na mundu ra marenda kuhe wira well connected people na ithiru aigua tariu ri Brenda ni atwira renda kamera ihana ona na kambuni yugerenda kamera ihana ona Brenda ni igi atiriri cenjia kamera ire ndoi tondu Jimmy ura ndirenda kuhe wira wa kamera ri ena kamera ihana ona na tukugura yo ya Jimmy ne well connected tondu niwe makuhaniriirie riu guo niguo andu acio megwitwo KEMSA marekire riu kire Global Fund ri irakanja tenda icio ireherera tondu riri mutarakenda kugura kiria ndirenda ri ngukimuhe mbeca mugure niki koguo nginya ni mogomirie mutaratara uria wagirire kuhuthirwo kana kiria muheani wa tenda kana muheani wa wira endaga they did not follow the funds guidelines tondu uraheana mbeca kana uraheana uteithio kana uranda kurutirwo wira ri ni kiria arenda na ni wira uria kiroka kuruta no uyu tondu ni aramenya kiria arenda mundu arenda kuhe wira ndakinyanire ikiro icio irendwo ni muheani wa wira ri akamwira cenjia kambuni iria yakinyanire ikiro icio ciothe ri etagwo Tianjin Yokul no ni yakuria China akieherio kimatharau no uraneganire arathiara no ora no uratumire tumenya ndeto ici no urathira arakunyanira riu aria ri nithio na ithio KEMSA gatiko iromo-ini citu mwandiki araguthuka okuo kuguthuka kuo kurehe rugano ri Josephine Mburu witu ri arerwo herera tuthie page 3 na hota gukora cira ucio nduguthirira hau ni tukorwo na mugeni wa bata muno ica ikuhi Njoroge ogwitwo King Charles III. King Charles III nerega kunengerwo ngerenwa na mathaga motongoria thutha wa mamu wao gukua na riu niwe muthamaki wa bururi wa Ngeretha maria mangi mothe mari rungu rwake rwa muthungu bururi wa Ngeretha hari ithuĩ ni wa bata no gukirigana uria mundu ukiona andu anio matwathire nyo mokire uko magitu colonize na nitwa ira mitugo emwe yao ya githungu no ni riu ni aguka Charles no kari muthamaki uyu ri mwaka undu guthira atokite no kari guku nikuo gukorwo gwake kwa mbere guka Africa kuma anenehio kuma atuika muthamaki auma guku ni agathie kundu gugwitwo France na kwa mangetie arari abia thi France kurakanjwo ni ndo security kwina mugomo ku achiarirwo kana mami wagituika queen ri umenye atuikire queen guko
ari guko niguo hĩndĩ baba wao gwĩtwo King George akuire 1952 Charles arĩ na mĩaka 3 haya mamu agĩtuĩka queen na atuĩkĩire queen gũkũ gwitũ kũrĩa Nyĩrĩ arĩ Nyĩrĩ kwanza rĩu ndaragĩcokia maitho kũrĩa mamu agĩtuĩkĩire ke queen koguo nĩ agacera Nyĩrĩ nĩ ũhũthũ na rĩrĩ gũkorwo icera rĩake rĩa katano gũkũ Kenya na rĩa mbere mũthamaki anacera gũkũ mwaka wa 1971 1977 hĩndĩ ĩyo arĩ prince 1978 na 1987 koguo nĩ rita rĩa gatano no rĩa mbere king kana mũthamaki oka rĩ hende tũkamũhe nĩ tũkamũra ũhoro wa kũnyarirwo kwa andũ aitũ hĩndĩ ya kũrũĩra wĩyathi acio nĩo metagwo mau nĩ tũgacoka tũmũre ũhoro wa mĩgũnda ĩrĩkũ itũ ĩrĩa yoirwo nĩ athũngũ ndikwĩra mũthũngũ ndarĩ mũndũ mwega no rĩ tũgwĩka atĩa na nĩ agĩtwathire oka nĩ tũmwĩre rĩu to kũmwĩra nginya tũ compensate ngũcia nĩ oka na kĩondo na oke na kĩbeti of course ndagĩũka moko matheri na mũngĩnjĩtĩkĩria ngakinya ho ũngĩmwĩra atĩa mũngĩcemania tondũ ũkĩamba ũkĩmũgeithia na ũkĩmwe gĩtĩo gĩake mũthamaki ũcoke ũkĩmwĩra rĩu wagĩra indo cia mau na njĩrĩra tongoragio ndũmuonagia mũgongo mũthamaki korage na gũkũ thutha you are a subject nĩ andũ arĩa mathagwo metagwo subject we akĩrĩ king monarch the others are subjects subject rĩu rĩ nĩ tũgacoka tũmwĩre ũhoro wa jeshi ĩno yake ĩtagwo Majoni tondũ he mũirĩtu witũ ĩtagwo Wanjirũ waragirwo na gĩikio irima-inĩ rĩa maĩ itangi rĩa maĩ septic tank ndeto icio nĩ tũkamwĩra oka na twĩre kana thigari ciao tondũ he thigari cianyitirwo ĩtiguo kana he thigari twĩciragĩria ciekire ũguo tigũcirĩra gũkũ kana igũcirĩra kũrĩa kwao haya nĩ ũcio ũrona hau mbica-inĩ rĩu aya othe erĩ no matuĩke athamaki ũyũ nĩ William Prince of Wales mwana wa Diana na Charles ũyũ ũngĩ gaka nini rĩ nĩ ko rĩu ga gatatũ thamaki-inĩ ga kerĩ sorry getagwo Prince George na nĩ ka Prince William mena Kate Winslet kana Kate rĩu aya no no guo marĩ rĩu Charles yehera William wehera George oe nĩguo mekaga kwao na George aganete na George nĩ Charles nĩ eterera kahinda karaihu mĩaka mĩingĩ ni kuma 1952 53 mĩaka 70 mamu wao nĩwe wathana ihinda rĩrĩa iraihu mũno Ngeretha queen nginya andũ nĩ moneta ta gũtakorwo na mũndũ ũngĩ kana gũtangĩgĩa mũndũ ũngĩ nĩ Ngai wa mũrathimeire wa mũhe mĩaka ĩyo rĩu nĩ egũgĩũka na nĩ icera rĩega tondũ rĩrĩa atongoria ta aya mokĩte rĩ gũkĩrwo maũndũ mega bũrũri ũgĩaga namo na tiri ũndũ tũngĩka tũtingĩgarũra history nĩ matwathire na ũhoro ũcio ũgĩka atĩa gũtũra ũguo nĩ history ndũngĩcenjia history ndũngĩcenjia ũrĩa kwathire nĩguo kwathire ĩko twathirwo nĩ angĩ tũngĩaragia rũthiomi rwao rũrĩa icio tũngĩrathoma ngathĩti yandĩkĩtwo na Gĩbaranja kana kĩ Japanese kana kĩ Chinku kaba mũthũngũ gũtirĩ mwega ũgĩathwo kĩa hinya rĩu andũ wathi kũmuona toni agĩũka nĩ wa mako nĩ mweri wenja nĩ wĩroragĩrwo intelligence nĩ ya maki atĩ we ndũngĩkwĩrĩria King Charles eke ngakorwo ngĩthoma haha mohoro tũthiĩ ngathĩti page 6 rĩ tarora page slip ũrĩa ĩkoragwo ĩhana nderagwo atĩrĩrĩ nĩ mweri wa mũgwanja page slip ya mweri wa mũgwanja rĩ ĩgakorwo ĩng'urutĩtwo kila kĩndũ ĩgakorwo Njoroge ĩrutĩtwo mbeca imwe nyingĩ mũno nĩ thirikari he mũndũ ũrĩhagwo 20 na 800 arainũkia kĩ 2,000 ainũkia 2,000 mũirĩtu ũyũ aretwo Dorcas Kirui akoragwo nurse Kiambu Dorcas Kirui rĩ andĩkwo mwaka wa 2019 mbeca ciake rĩ nyingĩ ciacio rauga atĩrĩrĩ thengia ya mabataro make we mwenyewe rĩ
nĩ ateithagia aciari muciĩ nĩ amagũragĩra irio kũmagũrĩra nguo ona kũmarĩhĩra thibitarĩ rĩu Dorcas nĩ arakĩũria atĩrĩ duka nĩ rĩo rĩtwa rĩake kana nĩ rĩtwa rĩa kũhithwo ndacoka hutio mũcara ũyũ tondũ kũratuĩka no nginya ndute mbia cia nyũmba rĩ another 3%. Ndacoka ndutwo angakena rĩ ndutwo kena rĩ tondũ nĩ tũkona pay slip ũrĩa gakũrĩ hana rĩ ngainũkia kĩ ndatigwo nake thaa ici tuona rainũka na ngiri igĩrĩ nĩ ikĩgĩrwo 3% ya nyũmba correct tondũ nĩ kũroka kĩndũ kĩretwo National Housing Development Fund na no nginya Njoroge o mũndũ arute gĩcunjĩ gĩa 3 harĩ 100 na gĩtigakĩre ngiri 5 nĩguo NHIF nayo nĩ irongererwo NHIF tũrongererwo na 2.7%. Ndakora pay slip ya Julai ona utagakenda kũmĩona nĩguo ndĩreciria no na kwĩ watho ramba kũhĩtũkio bunge ũcio nĩ ũrahĩtũka nĩtũmũrĩkĩte ya bunge o hau nĩ marahe president akiugira nĩ ũkũhĩtũka tũmũrĩkĩte ya bunge reke tuone eke ngwĩre nĩ tũkũrũtũnga tũthiĩ page 7 ĩratwĩra atĩa ĩratwĩra president macamania na Raila Odinga rĩ hatirĩ andũ magwetire kiugo kĩgiĩ hau kĩanda page 7 hatirĩ andũ magwetire ũhoro wĩgiĩ handshake tondũ nĩ kũririkana ndakwĩra no kũririkania mwĩroreri atĩ mũthenya wa Saturday president William Ruto na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga nĩ macamanirie mathiko ma mũkami macoka magĩcamania kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo kĩharo gĩa Kasarani na Sunday bado magĩcamania maita matatũ ti coincident wanjĩrire ng'ania wa ng'ania ageragia gũtwĩra mati maũndũ matarĩ mabange macio nĩ tũrerirwo nĩ ũhoro mũbange ona ngũbia marakĩrĩte ihanaine nĩ gũbangana nĩguo tũrerirwo nĩ ngathĩti tini nĩ andũ mona tarĩ rĩu rĩ no Raila arauga acha atĩ niĩ ona ndio president nĩ auka Kasarani me was invited to the event and when I got there I saw him also arriving atĩ niĩ na no gwĩtwo ndetirwo ndakinya rĩ ngĩona president yagĩũka rĩu njĩria atongoria matiria handũ ũguo nĩ mamenyaga nĩ meragwo nũ ũngĩ ũroka rĩu rĩ hena ndũmĩrĩri arenda gũikĩria deputy president Rigathi wa Gachagua I want to tell Rigathi Gachagua nĩ Raila Odinga ramwĩra that we did not talk about anything other than football koguo mũndũ gwĩtwo William Ruto na Raila maririe ũhoro wa mũbira. For the record, we don't want any handshake with the government, and we have not asked for it. Matirenda handshake. Na hatirĩ gĩtĩ azimio ĩrenda thirikari-inĩ ĩno. Okay. Koguo mũndũ ũreciria atĩ Raila macamanĩtie na Ruto nĩgetha thirikari maingĩre rĩ, aca matirĩ na bata na matirenda kũingĩra thirikari ĩno nĩ ũndũ wa itũmi nyingĩ mũno. Imwe ciacio arĩ ta rĩu bilioni ĩroka. Ya kũrĩa bunge ya ũhũthĩri wa kĩgĩna kana budget ĩno ya kũngania mbia finance bill ĩtio kũhotithia thirikari kũtuongera magoti rĩu marauga ithuĩ tũtingĩenda gũkorwo thirikari-inĩ teyo. Tũthiĩ page 11. Page 11 no nĩ tũgũcikora nĩcio main the standard no tũgĩcithome twathiĩ page ya kĩrĩa gĩtũtware page ĩngĩ nĩ tũgũcithoma wega twagĩthiĩ ngathĩti-inĩ ya the standard. Haya tondũ nĩ cia kwamũrwo kwa Nurdin Haji. No tũthiĩ back page hihi aikorwo nĩ ndũngĩwona hau. No tũthiĩ back page kũratuĩka atĩrĩrĩ gĩthomo nĩ kwĩragwo gĩtirĩ marĩhi. Kamau ndakũrire anga gwĩ kĩndũ kĩragia andũ thaa ici the school fees na maũndũ megiĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ mbiru cia thibitarĩ. Rĩu na ningĩ nĩ gwatuĩka mbeca iria iheanagwo nĩ thirikari cia gũteithĩrĩria gĩthomo kĩtarĩ na marĩhi nĩ ciaga na ciringi 22 billion. Ũguo nĩ kuga nĩ cianyihio shortfall. Ũguo nĩ kuga nĩ kwaga. Koguo rĩu arimũ nĩ maraiga atĩrĩrĩ delayed payment of capitation grants. Capitation nĩ mbeca iria thukuru itũmagĩrwo kũringana na mũrutwo icererwo na ciũke ciĩ nini nĩ ciaga ona nĩ iraga billion 22 gũgũthiĩ atĩa no kũritũha mũno ha nĩ handũ gũkorwo he haritũ Kamau na maũndũ nĩ maritũ. He ũndũ ndĩyũragia Njoroge twĩragwo gĩthomo nĩ free no mũciari no aretio mbeca why gĩtigetige gwĩtwo free gĩtwo affordable ona tondũ twĩragwo nĩ free nĩ hĩngĩcekaga ngiuga kĩndũ nĩ free
then gacoka ngauga nä kä rarä hwo ngaigua ndatukanä ngarigwo atä rä ndä rakiuga nä free nä kä na ndä ona må ciari haha magä tåtå mä ra magatwä ra å rä a mararä hio mbeca kå rä a thukuru akorwo nä free githä ti kuga hatirä kä ndå å kå rä ha eni no nä kä rä hagwo koguo na ti affordable bado tondå ti andå aingä må no mahotaga nona kwä må ndå wa gä cagi kuona 2,000 nyitanä te nä rå gano andå monaga tarä itherå nä må ndå å kaga na gå kå Nairobi rä ngä aigua 5,000 akona tå tå nini no gä cagi kå igua atä mwarimå må ciari nä atio 2,000 cia irio cia thukuru ya day school ä yo ä hau 2,000 wä gä cagi nä kuga atä rä rä not sure no nä kuga å thiä kä barå kå ndå thikå ta 7 eni nä getha å hote kå rä a ona twä hena må ndå wa moko må ndå wa moko mwaka-inä arä hagwo ciringi 600 ciringi 600 rä twasium no cio cikå rä o gwake times 6 tondå sanda matigia wä koguo nä 3,600 gwake nä kå rarä o kwä na maå ndå mangä å coke å mwä tie 2,000 inyitanä te na menya marä hagwo må thenya nä kå ritå hä rwo nona nä mbeca nyingä so sometimes rimwe nä tå remagwo nä kå understand må ndå akiuga nä araga 2,000 na nä arathå kå ma ciä nyitanu nä mbeca nyingä tondå no cio å rakä ra no cio å rahå thä ra rä u kä ra niä ngå ragia nä rä rä nä gä tige gwä two gä getherwo rä twa rä ngä kana kiugo kä ngä tondå nä tå tukanagä rwo kwä ra kä ndå gä kä nä na nä kä rarä hä rwo page 39 tå ranyitana bå rå ri wa Kenya na Uganda na Tanzania nä kä nä getha rä rä tå rie CAF kana rũhonge rwa kĩama kĩa mũbira wa magũrũ gũkũ Africa gĩtũhe rũtha rwa gũka host kana gũkanyita ũgeni mbĩtĩka cia 2027 cia African Nations Cup to tũtingĩhota tũrĩika we Kamau tukena iwanja 2027 timu 24 rĩ no tũhote timu 24 ndũgathake nacio timu 24 irabatara group 6 group 3 ciĩna timu 4 koguo nĩ kuonania tũgũkorwo na iharo cigana timu 6 24 timu ni 24 group 3 cia timu 4 cio nacio no 24 bado itugendera igatiriri o kundu kuria kwina group ni kubataraga iharo igiri tano tiga ngoro ithe ndona ni group 3 koguo utare tauni cito 3 tauni Nairobi no ikare na group igiri tondu ina kiharo kia Nyayo na Kasarani riu ici ingi iguthiko na Ikuru Mombatha Eldoret ya goni kuri kiharo na Kisumu ana kia butu kire na Kirigiti Kirigiti no guthakirwo ni timu itari mashabiki maingi ogo tutikihota nikio turahera Tanzania no Uganda turute wira tukinyitanira no Uganda na ithuĩ Harambee Stars 0 kana Kenya iro ni ga host final toguo tondu World Cup ya 2026 umenyera host ni mabũrũri matatu Mexico Canada na US World Cup ya 2026 ya kwa mabũrũri matatu twanakora meri ta Korea na Japan na twanakora makanyitanira ko double host koru no ruta ithuĩ bũrũri wa East Africa rĩ tondu kwita bũrũri wa East Africa rĩ ni turabatara to mobilize resources tondu Cameroon era hostaga 2021 na gũkumwe ya bataraga nginya guthondeka iharo na ni wira mũritũ tondu andũ mwake iharo imwe njerũ tondu kiharo gũkũ kia Kenya kĩrĩa kĩngĩthakĩrwo mũbira ũcio wa kĩmabũrũri no Kasarani na Nyayo tutire kiwanja kĩngĩ na Nyayo stadium ni rabatara innovation ĩngĩ Kasarani no host ũguo no Nyayo ni rabatara guthondekwo kidogo yani Kenya no itore bũrũri mũgima Njoroge Kenya ng'ima ikiwanja kimwe tigo ũguo kĩndũ kĩngĩ gĩtũthĩnia nĩ mĩkawa mũbira toyo nĩ ũkũrehe andũ rĩrĩ aikorwo mũbira aikorwo kĩharo kĩa Nyayo stadium aikorwo Nairobi mĩkawa yao ndĩngĩingĩria andũ acio othe ndĩngĩiganĩra andũ acio othe mĩkawa itũ rĩ tũngĩteithio nĩ Airbnb na athaki matingĩikara Airbnb na maikarie mĩkawa ũramenyeka nĩgetha maikare hamwe othe agira athaki a Mosala agikiro kiu marenda mũkawa wa 5 star nĩ igana twĩnayo ndĩngĩiganĩra andũ aya othe twĩnayo no ndĩngĩiganĩra kĩ andũ aya othe amwe na mangĩbocwo gũthi Mombatha magikaraga Mombatha moka guthakira gũkũ Nairobi mũndũ agoka na ndege rũciinĩ coka maikũrũka Mombatha gũkoma kuo na ndona nĩ ciringi ĩkahuthĩka tarũ Cameroon yahũthĩrire 121 billion ni host ugo ne mbeca nyingi rukira kĩngĩũrio rĩ no nginya ciĩkĩrwo budget no na ithuĩ nĩ Akenya magĩtĩkĩra kumĩra iharo-inĩ kũingĩra iharo-inĩ tondũ timu ici bado no ciũkaga na mashabiki tondũ nona timu ta Nigeria mashabiki mao nĩ maingĩ mũno gũkũ koguo no ũkore mashabiki nĩ maingĩria iharo na CAF nĩ gũtũtigĩra mbeca cia rights cia mathako maya mbeca cia TV rights no tũtigĩrwo mbeca makĩria ma mabilioni koguo no cicoke tũngĩ host
na ithio twero atiriri nigatha muhostire no nginya mwaka iwanja 6. That is it. Between now na 2027 mwaka iharo 6. Utingiotekeka. Kiharo gya gikiro kiu kirabatara mbeca nyingi tiri thirikari itari na mbia. No munyitanire na Uganda na Tanzania ithio twake 2, Uganda yake 2 na Tanzania yake 2. Mbia cia thire ko cia thirikari. Ni tukuria u. No kuyoria mohoro. Mbia cia thire ko tondu oga titari thirikari itari na. Aiko gutire na mbeca cia no tukiona mbia cikiaga 22 billion ciake. Cia githomo. Yes. What is the priority here? Tukacokereria na maria mari ngathĩti ya The Standard. Ndio mainaga nimekaga atia? Nimeroragira. Warugaga. Ni atobokaga. Ndio riu ithu twakineanire. Okay. Kambuni ya Roiro Mabati Factory niyo kambuni iria tongoretie hari uthondeki wa mabati ma kugita nyumba. Tuthondekaga mabati ma mithemba mingi ma gikiro kia iguru maria maturaga ihinda iraihu na magathakaria mugitire wa nyumba yaku makiria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangi maingi na mokaga na marangi maingi ngurani. Mabati maitu ni metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Niguo gwetia order yaku tucerere showroom-inĩ itu mwena wa Roiro tauni kana utuhurire thimu 0111050700 na uhokenerere utungata wa kurehero mabati maku hari uri kwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Mwiroreri wakwa nĩ njũĩ nĩ karũgendo mũndũ gũtuĩka nĩagĩra broti ĩngĩtanio nake ona kana mũgũnda na nĩkĩo rĩu tũragwĩta mweri 27 ũyũ wa May harĩa Roiro Sports Club mũthenya ũrĩa tũgakorwo tũkĩmũhe taito we wanagũra broti na ithuĩ tondũ nĩ tũĩ mũico wa ũhoro nĩ mwega kũrĩ kĩanjĩrĩria. Mũthenya ũcio nĩ tũgakorwo tũkĩheana 10% discount kuri project citũ ciothe na no gĩtũhũrĩre thimũ nĩ 0701828282 tondũ mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Tata ni horo wa test ni urathumbura. No tha ici reke maundu mambe marikarike. Egũcokera hakiri ciake cia kawaida. Njui wathire kuma nyũmba ĩno nĩguo ũthiĩ ũkaithe mbeca ciakwa. Ndĩraumire nĩ ũndũ wa mathĩna makwa na it has nothing to do na bia ciaku. Ndigũikara thĩ ndĩnyite moko ũũ. Nyerĩ ũkĩananga maica maku nĩ ũndũ wa ndegwa. Apana. Not without ndegwa. Project ino Optiven turagwikirira waya thitima, guarded security, tugathondeka drainage na tugathondeka tower nene muno ya go supply mai. Hura namba ino 0790 300 300. Hena mwihoko kwenda mumenyoguo, hena mwihoko kuri ithuetĩkia, hena mwihoko kwenda mumenyoguo, ciana cia wĩtĩkio etĩkia imake. Wĩ mwega, njĩtagwo Simon Ng'ang'a, ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke rwa thimũ-inĩ yaku, no ũndũ mũhũthũ. Oya thimũ yaku, hihinya *860 *411#. Ririkana, Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Good. Tuko hewani Njoroge. Yes. Na nĩngwenda congratulate Kenya mbere mĩthome wega. Ngũmĩthoma wega. Hata gũkorwo ina kizungu mkuti. Kenya mbere ĩyo nĩngũmũcongratulate baadaye nyambe thome wega nĩkĩ aroiga. Haya, tũthiĩ ngathĩti ya The Standard. Cia KEMSA no gatũgũcokera mũno. Nĩtũgũcokera na tũtenderie rĩngĩ. Haya, rĩu twĩrĩre iraiga. Tondũ rĩu gũkũ kũhana mũndũ mwĩkĩre thagiri mũtwe. Kũruta wĩra KEMSA ũtũrire nĩ ũndũ mwana kũbutwo, kwĩrirĩria gũbutwo. Njoroge. Ndũrĩrĩ, we nona ũrĩa kũhana. Kũhithũrĩtio maũndũ na nĩguo president araigire he will do whatever it takes.
gutigirira ati kihato giake kingira guku KEMSA gikuhata the rot maru maria meguku mabuthu meguthira gukuhatwo haya kuna ginya andu aria maragiritio kuingira guthi kuruta wira iko hena githina we andu 400 makero matikuingira riu ri mutongoria wa mung'ethane warauga murigo uyu wagirwo gukuithio minister wa ugima wa mwiri no waigua ni mafuta mundu gwetwo Josephine Mburu Josephine Mburu tondu waigua futwo ri ni wakuma kuria Gatundu North tondu waigua Mburu wa futwo ri tani tuthi page 6 ona dana korwa ekindira wira-ini Josephine ona ta yani arakoretwo hĩndĩ anji kũmenya wĩra ũcio kana anjia kũũmenyera arabutwo no he marũa andĩkire nĩguo marũa marĩa araigaga atĩrĩrĩ atiendaga gũ correct an inconsistency in the specification of the tender marikana harĩa twĩrire atĩrĩrĩ marũa mau kana tender ĩno nĩ ĩrenda ĩcenjio hanini ĩgarũrwo kidogo marũa mau andĩkire rĩ nĩmo maamũrĩa anyita ndio alikana marũa mau makuga atĩrĩrĩ cenjia tender ĩno ũrĩa hana rĩu acikire no kwa aracenjia tender ĩyo nĩgetha rĩrĩ andũ arĩa marendererwo maheo tender ĩyo meketia makinyanĩrie ikĩro iria aiga cicenjio Global Fund ũyũ ũratuneaga 4 billion tũgũre neti rĩ nĩ gĩtuge gĩa bata mũno harĩ ũgima witũ wa mwĩrĩ tondũ nĩ ĩteithagĩrĩria na kũrũa na malaria HIV AIDS na mũrimũ wa TB Global Fund rĩu nĩguo kũragĩthire ũguo tũthiĩ page K nona nĩ twahĩtia reke tũcoke Daily Nation page 1 tũnyitithanie ndeto ici cia KEMSA no kũrabutanirwo kana kũra andũ marathamirio kũracenjio kũrekĩrwo andũ angĩ erũ na andũ angĩ marathamio tũtinacihutia tũcoke Nation page 1 tuone andũ acio marathamirio nĩ kũratuĩka mũndũ gwĩtwo Esther Ngero page ya mbere ya gatheti ya Daily Nation Esther Ngero rĩ nĩ kũrehwo arahirwo kana nĩ gũcenjio ũcio rĩ nĩ kũrarĩ mĩrĩ mũthoni tiguo ararutirwo correctional services ararehwo gwa performance management Peter Kiplagat Tum Esther Ngero nona mĩrĩ mũthoni rĩ no ararĩ kũgwa no mũrikana hĩndĩ tũramũrĩte akĩhũra rada no ararĩ gwa correctional services kwa jera ararehwo kũndũ gwĩtagwo public health rĩu ndakeneirwo wĩra wa Mburu tiguo muthoni uri na taheto performance management aroka correctional service mire muthoni aratoro kwa kuria Josephine arari ndanyita ruraiga ndanyita Peter Kiplagat Tum ararutwo medical services aratwaro kwa mathako uyu gwitwo Kiplagat Tum ri mena mundu gwitwo Josephine Mburu mwithiri ri kana mufute ri marari PSL thini wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ no Mburu abutwo Kiplagat atumwo kũngĩ haina nĩ wega gũtarĩria mwĩroreri wega atĩrĩrĩ Mburu rĩ ararũgamĩrĩire mũrimũ wa malaria nake Kiplagat ararũgamĩrĩire mũrimũ wa HIV rĩu koguo mũrimũ wa malaria nĩguo ũrokire na kĩũndũ gĩkĩ kĩa neti ici cia Global Fund na nĩ ciratũmire Mburu eke atĩa Mburu arabutwo Kiplagat we aratumwo kũngĩ no mugogo ndunagwira Kiplagat Tum tondu Kiplagat Tum ararũgamĩrĩire nona mararĩ PSL no mũndũ nĩ na wĩra wake distinct rĩu Kiplagat Tum rĩ aracenjia akĩrutwo ministry ya medical yani ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kwa medical services aratwarwo kwa mathako no Mburu arainuka Mburu arabutwo Kiplagat aratumwo kũngĩ haya Jonathan Mweke uyu nĩ njiraga arĩ deputy governor gũkũ Nairobi ararutwo kwa mathako aratwarwo kwa mahiũ livestock Evantas Kimani ararutwo mĩtĩ-inĩ kwa mĩtitũ aratwarwo kwa ũhoro wa gũitĩrĩria mĩmera ma irrigation Harĩ Kĩmutai rĩ ararĩ kwa livestock kwa mahiũ Kĩmutai ararutwo kũu kwa livestock kwa mahiũ aratwarwo harĩa Kiplagat Tum ararĩ atĩa Kiplagat Tum hake harokire mũndũ gwĩtwo Harĩ Gĩmutai Gĩtonga Mugambi ucio ararutirwo ucio maracenjanirio na mũndũ gwĩtwo Kimani tondu uyu ararutirwo irrigation aratwarwo forest Faith Jerry Harrison tũcoke muthoni nake ararutirwo nĩ tuona aracokirie o mũndũ makũhanana itiguo
tondu muthoni ni tugutariirio haria arari tondu no orokire ha mundu gwitwo Josephine niguo Faith Njeri ri uyu araheo wira uyu anga ni mweru performance management tumendeto icio mwiroreri nĩ igua ũrĩa kũhana page 4 ri rĩu nĩ iria ndeto main ri cia spy master tuhe ũhoro ũyũ mundu gwitwo Nuruddin Haji ni mutongoria wa thitango cia muingi guku bururi-ini na mbere atanatika mutongoria wa thitango cia muingi ari deputy director kuria kwa NIS itagwo NIS NIS ni kuria kwa intelligence riu ri niwe uranominatirwo kana ritwa rĩake nĩrĩoirwo ni President Ruto atuĩke niwe gukorwo arugamirire ruhonge rwa rĩrĩ rwa NIS intelligence na ngorire andu acio ndũngĩmamenya acio ndũmamenyaga umenyaga munene wao tu aya angĩ ndũmoĩ ndũngĩmamenya na rĩu nĩ kuga atĩrĩrĩ ruhonge rwa ugitĩri kana honge cia ugitĩri DCI etagwo Mohamed Amin Minister wa Defense etagwo Aden Duale haya rĩu munene wa NIS aretwo Nuruddin Haji munini wa munene wa borithi etagwo atia Chafeth munini wake etagwo Gabo kana Gabo ni wa jeshi akoragwo na erĩ no ndiona tarĩ Gabo nĩ ngorora wega haya no twatwĩra ũguo nĩkĩ tĩndũ mũndũ akimenye not just for the sake of knowledge kana tondu watugirira defense waturaina tutiakimona rĩu tutiakiona rĩu rũhonge rwa gitĩri ruothe ũrĩa rwahana ni wona tuthi page 5 Azimio twire ũrĩa Azimio roiga ndirega kuigua kiuga Azimio roiga atia Azimio roiga atiriri nimekwira akenya maumũrũrũke gwĩtagwo kũmobilize ni kumĩrũrũka akenya maregane na mendekithia maya ma watho wĩgiĩ kĩgĩna marĩa maraiga nĩ makũhinyĩrĩria na kũherithia to kũhinyĩrĩria Kamau punitive nĩ kĩndũ kĩrakũherithia punitive punishment nĩ kũherithia akenya heja bai tagwo Jimmy ya kũrĩa kĩharo nĩ ngũmĩetha tũrariri na kĩrĩa ndaigua kĩaria wega mũno ũrĩa bũrũri wĩikaire harĩa tũrĩ ngũgwetha Jimmy kuma kĩharo Murang'a andũ Azimio maraiga atĩrĩrĩ thirikari nĩ caria njĩra ingĩ cia gũcaria mbia nĩ ma nĩ iramenya kwĩna mathĩna na no nginya twĩnyitie mũthiori no nginya thirikari carie njĩra ingĩ hũthahũthũ citegũkuithia mwananchi mũrigo tondũ no nginya thirikari ĩgĩcarie mbia no maraiga atĩ anga watho ũcio nĩ ũkũhĩtũka megũtongoria a Kenya kumũrũrũka kũregana na mũtaratara ũcio tũthiĩ page 21 ati niendie hota gũthiĩ kũiya kana njũrage mũndũ ngoige wega getia gĩkĩ icio ciothe ndingĩona nĩ ũhoro waku cukari nĩ mũhithe nĩ kũhithwo hithĩtwo holding nĩ kũhitha nigetha rĩrĩ ũgĩe goro ũrahitha cukari nigetha ũgĩe thogora mwega atĩrĩrĩ kilo 2 cia cukari no irauma atia ciringi 400 ma 13 kwa kilo 1 200 uguo kanuthu ga cukari nĩ igana kanuthu nĩ igana kuota nĩ tũraga ni kana kĩgetagwo kagwandiro kagwandiro nĩ gaithi ka muthenya ũcio ka hĩndĩ ĩyo ni kaithi wega kuota atĩrĩrĩ Njoroge yani ingĩthiĩ supermarket na ciringi 1,000 ngogora cukari na mũtu ũmwe wa na mũtu na mugate cithire kwaja ũngĩhĩtia wenderio ga paper bag kĩho mendagia na magĩrĩirwo gũ provide indo icio supermarket ĩrĩ tondũ tene matiatwendagĩria maranjiri gũtwenderia nĩkĩ kanogagia ona nĩ magĩrĩirwo nĩ gatarwo harĩa ũkĩrĩha tiga tũkĩra mũndũ njĩkĩrĩa ciakwa handĩ nyitĩre ti atĩ no nĩ kũremwo nĩ kuona nĩ aragũtanga karatathi matigeta gwĩkĩra thogora-inĩ kagĩrĩirwo gũtarĩrwo haha rĩu rĩrĩa ũrĩkirie kũrĩha rĩ na rĩngĩ kũrĩha na thimũ nĩguo marakũria atĩrĩrĩ tũkekeka karatasi ningĩ nĩ coke thimũ tondũ wegweterwo kuwe nake
etia gwikire na atare haria akihura haria that is it ahure haria ati ona ati ndai kwira wenda cukari uraima 413 tugo damaka no ni kuhithwo kilo 2 cia cukari ruma magana mana ni kuhithwo ni undu wa kuhithwo ici ti kilo 5 kilo 2 cia cukari he na nyona meka enge tuthio karero cukari na bakuri wikare hau aca riu rekagirwo karatathi kani ona munya koria wikundete ndingi ni matigite kunywa cukari bene ungithie micie mingi urathi urakora atiriri andu aingi riu matira huthira ki cukari kone ta miaka 5 andu mangiri bara ni ndingenywa ndubia no rude kwira ru andu aingi ungithi micie mingi ona ukoraga cai rugagwo wi ndubia riu mundu na gacukari kaigwo hau ugakora no we tu wekira no wathi kundu nginya ukora nginya ciana citinywa cukari na tikwaga ni culture ya mucie cio matire tondu no ningi ungiaga cukari ti wega mwiri ugibataraga no menya no uria nginya irio itari cukari na wace kinya mwiri-ini mwiri cigarure cituike cukari it is what the enzymes of your body do tondu ona riguo ithu ndwarikana tukiurania haha atiriri ona nyamu iria iriaga taru tondu muruthi nduriaga mafogari kana jogu ndiriaga nyamari ndoragio niki ona irario mafoga matheri ndiraria nyama na jogu ni noru muno ni nyamu nene ni koguo rimwe mwiri waku kiria wari ari he uria ngai athondekete miri itu kiria wawikira nikio ugaruraga ugatuika cukari kana gia kuhe hinya wa ukiri mundu turagio ni kafiaru niki kafiaru ni cai utari iria i tagita better best ri ucio niguo anyuaga uguo kafiaru no ru nake nyua wina iria ringi kafiaru ikahedu fia na kafiaru kafiaru ithugutu tweta kafiaru ni riri ni cai utari iria ni remijeirio meru no ndakigwa ni muthungu akiugite coffee alone ru andu mundu agikuiruaga kafiaru coffee alone kaya na iraingirana kafiaru ni kafiaru ni cai utari riu ri na gacoka ngaigua na muture etonire ira mutuni ukwaga no ririkana tondu turonire atiriri thirikari iraigire ati irehete tani 100,000 na turenda 250 irehete tani 48 na turenda tani 500 koguo ni tukwamba kuumia tukuona ruo cukari ni wora mutu naguo mutu no cukari kurachika ni kuhithwo hithitwo to thirikari na hinya wa kumera maruti acio maire ngihota kumeka undu thirikari ikaremwo haya riu kire ungeka ri ungenda marute ri no urehire indo cia raithi riu manjie kuga ni marahinyiririo nige mena cio page 24 turekia ri nona bengi ya Equity hi no irathukumire bia cigana quarter 1 bilioni 13 quarter 1 ni mieri 3 ya mbere ya mwaka uyu bilioni 10 cigana etiguo quarter ni mieri 3 ya mbere mathukumire faida ya bilioni 13 Equity Bank faita ni ndi murata kuwa wetagwo Simon akoragwo Equity no haha Teacher Service Commission tugira matonyo nigetha uthie kwa nation ndamiona gwecio ni mamagina Siriti oneo mama Siriti one Kimathi kone hari Kimathi branch ni nda ngihingura account yakwa mbere ndahingurie mamagina branch ni riu hau ri muthuri togwa Simon mwega muno wa Equity ni wona uria maruta wira matura mbeca mieri 3 bengi agathondeka 13 billion na muroga gutire mbia ndwe mbeca icio cikiro na maundu ireka cikire cia thirikari na cia andu kiumbe thirikari ni tari na mbia andu kiumbe ri mena mbia mario na mbia tarukigwa deposit ciao ni matrillions andu binafsi me mbia thirikari ni wetari turikie na page 22 he mundu roruraga bururi akitaga ate Yesu atongaren areraga andu ate akwe Jesu mutumia akendika eta nabii eta Maria mutumia agetwo Maria na akio agetwo Yesu na ruo igete atiriri ni aranyititwo anyitwo ri yararekirio ati igoti ritire na riri na kindu mange muthitangira gutire na wira muiganu wa kumuthitanga oruraga Bungoma kiugaga niwe Yesu wa huko Tongaren na kuratuikaga ino ni cult ena githomo kiogomu Jesu wa Tongaren ndugita Jesu ria wikaine ri agoturari uhoro wa Jesu ri wikine Jesu wa Nazareth etiguo Jesu wa kuria Israel
ucio nĩ Jesu ũrĩa nginya documented kĩrĩkanĩro-inĩ aya angĩ ta gĩkorwo nĩ rĩtwa rĩa Gĩspanyola ũgakora mũndũ aretwo Jesus tiwe Jesu rĩu nĩ etire Jesu no nĩ kũragire rĩrĩ nĩ kũragire ũira wa kũmũthita ũngĩmũthita na kĩ nĩkĩ maramũrekirie na nĩ maramũtetagĩra Wajakoya Wajakoya nĩwe wakiri wake nĩ amwe mawakiri make Katũrĩkĩrie na taici yangu tũrĩkie na page 26 tondũ hena ndagĩka 10 ũguo nĩ mũĩ kwĩna mbara Sudan nĩ mũno Sudan nĩ kũrarũa na nĩ kũũru mũno na rĩu mbica ĩno page 26 nĩ andũ makĩũra magĩthama magetha rĩũrĩro andũ marora bũrũri wa Sudan njoroge magathiĩ gũikara Uganda magathiĩ gũikara Congo njĩra mũndũ atĩrĩrĩ wanjagia kũmiss kĩndũ wakĩaga tarũ nona thayũ tũtirĩ bata naguo nginya hĩndĩ tũkawaga nona bũrũri wa Kenya ona maũndũ maya maingĩ twĩkaga ma wagi wa thayũ na kĩrĩ matikinyĩte scale ya gũkũta gũkũ Sudan rĩu ngĩũria mũndũ wa Sudan bata wa thayũ no akwĩre nĩkũra thayũ nĩ kuga atĩa rĩu morire tondũ kũraruo na kũraruo nĩ andũ erĩ maragucanĩrio ũtongoria nerĩ nĩ anene a majeshi umenye gwakiri ũguo kwarĩ gĩkosi gĩathondeketwo nĩ ũrĩa warĩ president wa kũu wĩtagwo al-Bashir athondeka gĩkosi gĩkĩ rĩ rĩu nĩkĩo kĩrarũa na kĩretwo gĩtagwo rĩrĩ kwĩ Sudanese Army na gĩkĩ gĩtagwo Rapid Support Forces icio nĩcio irarũa na irarũĩrĩra ũtua ũnene ũtongoria tondũ gĩkĩ kĩa Rapid Forces rĩ gĩathondeketwo gĩa kũgeria kũnina haro kũrĩa Darfur gĩgĩcoka gĩgĩtiganĩrio gĩkĩanjia gwĩthegea gwĩkũria kĩo kĩenyewe rĩu gĩakũria kĩgĩa hinya na kĩna andũ aingĩ mũno kĩna jeshi nene mũno na kĩna matharaita rĩu umenye kũrĩa mũciĩ wa Khartoum kwĩna haro ĩtahana ndogo ya mĩcinga mbara njũru nĩ wakĩigua Nageithia mwalimu Jagon. Ndageithia muno Mr. Jagon, thank you very much indeed. Nageithia nĩ rĩrĩ nĩ PA wa Muratha tagwo Mary Norman PA personal assistant ajira tugeithiei ona ithio nĩ twĩroragira geithĩkai na ũtũgeithirie mũheshimiwa mũndũ gwĩtwo Dr. Kamagala nĩ araiga rĩu anga tũgũcoka ũkĩ-inĩ cai ũkaũgũtha ũkĩ ũkagĩra ũkĩ ũkaũgũtha cai tondu cukari thogora ũcio rĩ nĩ ũkũrema ũtagĩtukania iria na ũkĩ no itukane nanga no itukane iria rĩtithũkaga rũkĩ ndũngĩthũkia iria ona no ũnyue ũkĩ na iria aya ndiĩ ndacigeria no ũtukanie ũkĩ na iria na rĩcama mũno no nĩ gũkorwo itu tasty tondũ niĩ ũkĩ ndĩwĩkĩraga nyama-inĩ rĩu nĩ rũkũri haya nyama yako yakagwo ũkĩ irongo wako gera njĩra agũra rĩu kilo ĩmwe ya cukari agũra atĩa ciringi 240 Kwa niko nani kilo ni 480 rĩu na 413 haya mũndũ ũngĩ waniga aratwĩra we ndanagũra cukari no aratwĩra gĩthomo gĩkĩ nĩ gĩtwo subsidized handũ ha gwĩtwo free gĩtwo subsidized education free kĩndũ gĩa free Kenya no rĩera rĩa Ngai ona rĩera rĩrĩ tũhihagia oxygen ya Ngai nĩkĩo no kĩo kĩndũ kĩrĩa free Kenya no hageithio nĩ Ngeco ndagĩtarĩ Ngeco wa Madacu warĩa Ndacu ndageithĩka mũno nĩ arĩga wa njohi ndirĩ sure aroiga atĩ ya Ngeco ahajira geithiria Kamau nĩ arĩga Juma magathĩti-inĩ nĩguo thengiũ mũno Ngeco nĩ ngũgwetha tuma ũhiki Saturday haya twathiĩ ũhiki wa mũndũ gwĩtwo Njokarĩ nĩ ngenda ũgeithie mũthuri wĩtagwo Good Work akoragwo ikino nĩ agoka ũhiki ũcio no nginya angĩũka no he ũndũ araiga tondũ no ndĩmũgeithĩrie ũhiki-inĩ tondũ Good Work mwena Taliban he mũndũ wĩtagwo Taliban kana Gakani etagwo Taliban tondũ Taliban nĩ ũndũ wa materu nona ta marĩa maabu no rikana rĩ Taliban makĩrĩ na materu rĩu materu ma Gakani tagwo ithe wa Ngarĩ no mahutie microphone ĩyo yaku anyuaga cai atĩa baithe ndĩrĩ taima tondũ njĩhota gũka ũhiki-rĩ tũkamũria na no ndĩmageithĩrie kũu ũhiki-inĩ tondũ mĩraũ ndĩngĩrũgama handũ hangĩ koguo Good Work twambate harĩa Gathanjĩ kanitha wa Christ the King Saturday nĩ ũndũ wa ũhiki wa Njoka Gĩthũngũri nĩwageithio nĩ rĩrĩ nĩ mũndũ gwĩtwo ũrerwo atĩrĩrĩ thirikari yagĩrĩirwo araiga thirikari yagĩrĩire yake nyũmba na mbeca ciayo mũndũ arĩkia cukuru andĩkwo wĩra akaneo rĩu atinagio mbeca icio kidogo no meciria mega ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Good Work nĩ meciria mega korwo no moywo no thaa ici thirikari yake nyũmba tondũ andũ mena bata na nyũmba no tio priority no ona maciaka nyũmba icio ciakwo-rĩ ũkerwo ithuĩ ingĩra gwa thirikari nĩ tũgũkũhe nyũmba handũ wa kũhe house allowance rĩ tũrĩkũrengaga kanyamũ na nyũmba ĩno ĩgatigwo yaku rĩu ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ nĩ mũrarengwo 3%
inyo mwandikitwo weterere ni ukarengwo mbia icio cio ni thirikari ithie yanjie gwaka nyumba nyumba icio ciakwo ri cianjie kuneo andu na magwaka o mwaka ni marihakaga na no wanjie kurengwo riu twe 2023 ringi we ukona nyumba 2030 haya ni ndero kaundu ni mundu uramenya na ndiko mugweta ritwa ajira good morning sir ugali will be getting cheaper than you may expect akadika reason one reason non-commercial are currently harvesting and already buying process is ongoing for the non-commercial region need maragetha haya 2 with rains here Kenya will get potatoes sweet potatoes and other foods not in the markets currently niru thaici turagiana na bebe tondu mugunda ithira ndoko hutire kidogo urathi mugunda gakora kwina kindu no tige kuru kwe green ni guthaka migunda ni mithaka no atie kindu ngiuma na kio thaici ti nguru na materere mau ti mega ni macithe muno haya na ajira atiriri tajuria mundu ucio gutwiru gwako agura sukari magana meri ma 40 ha Mathare irogoti wa Mathare tiku akigura sukari ata no akigura hage etiro cini ndakima nyumba thi agura 240 kilo good kilo ya sukari kilo emwe nini ndagura kilo ya sukari ciringi 8 irio ici ciakire raithi muno tene ni tukwenda turorerwo mugate ukinyetie ke ni ukuruga ni ndi ya mandathi ndi ya mugate ya nduma na ngwaci nao ria ndacikora koja no wadirikania ndahirwo gikwa kiega ni uhoro munene niki kuhehia gutharukia kana kuhehia ndimendia ni ngoria muci niki kwanikia muthuri nikio ndori uguo no na gikwa na kigwa na nyama icio ni indo cia muthuri ndarikana gikwa kiu ndarutire ri kuria gatundu kwa mama Joska wa Icon ndari atumia matiriaga icio no kaingĩ ona ũngĩathire kwa muthuri ona ũthiĩ gũcarĩra thuri ya kũrũma kangĩtia matiko ũkoraga gĩkwa mũikaraga thĩ nake handũ ũkona gĩkũhĩhĩria gĩkwa o mũkĩrĩaga story kanyama ga gũtherũkia gathubu gathathi na agekĩra mũteta one haya angĩ matiagaga kamũratina kana angĩ ũgacoka ũgakora ena kĩgwa ũkaigua gĩra ta thiune ũkaigua ta kĩhĩ kĩrĩa kĩnini gĩake we tathi umomore kiria enda bomoa ile weciria ni kindu kirama moruko na kigwa kiaro na gitigwe so hiyo gutemagwo na kiruhio kiria gitagwo kimiru no kiria gitagwo kimiru kiruhio kiria ko giki gitagwo atia he twagitaga no gitagwo kihio ruhio rwa kimiru haya wacoka ningi wakira kirogo kaigwa kwira ntikuruka na hakianda mugathi mukamunya ngwaci tondu ciao ni iria cikoragwo ci iguru muibai muibai wagucirio igiriri agakwira ici tigo tinda igitwarwo nyumba kurugwo simukaririo ha aya mugakaririo hau o mukiaragia riu gacoka riu mugakiambata na mukiambata ri ukona ni aramunya tumiti ukona ena tumagathi he tumagathi atatiga kabuti-ini kona arenga kau muti kau akwira gagetagwo matathi akagetagwo ngaki mwakinya nyumba agakuonia gaka ri gatherukagio gagekiragwo thubu-ini kana gekagwona na githomo kinike turabatara athuri acio ni matoire ni atia ingi matigarite no nyende gucerera mundu ta ucio twikurukia mugunda gwake kuria tondu no broti stoikaraga wonaga wigatagati wonaga miico yothe rucia gutwara nginya kianda muikuruke kuria kianda na maguru mukiara mucoke muacoke yes mugathi mukarindo fresh sitari na sitari kirito fertilizer agakwira istitire kira fertilizer isi tugwikira thumu riu ri kahura akatukinyia hau tondu kahura ndona toka Fred kahura nigetha mutwenderie ithaka twenderie ithaka gucoka tutware kuria Nyeri teto tukorona mheshimiwa Jeffrey wa Deto twarie ndeto cia itura riu asante sana nashukuru sana hata mimi nimeshukuru ya Kenyambe gero lekana wa boini yokira asante reke gwete ene kimuretha tondu ndacemania na inyuĩ na ũgũkĩanda rĩu ningĩ twacemania haha ona ngirithi ya maru ndĩgũgĩthira ihe andũ tũngĩgũra broti na tũheo taitũ na ihenya yes ũkainga muonie gwa top care
karibuni gũkũ Top Care mũndũ wothe ũgũrĩte buroti kuma phase 1 nginyagia phase 40 nĩ ahetwo title nacio ici nĩ title cia phase 41 ĩrĩa tũrendirie namo mathogorari tũtinangĩtie tũtigĩrĩre we nĩ wegwatĩra buroti rĩu nĩ tũragwĩtĩra mũgũnda witũ mwerũ Juja phase 43 ĩrĩa tũrendia 695 na kuo Joska phase 11 tũgakwenderia 480,000 Tushara Royal Town Grid Towers na utohorera thimo namba 0708 000 Top Care nĩ mũciĩ waku mwehokeku wa ũhiri. Tene ni waigua tene Mũgĩkũyũ angĩari gĩthathire mahatha monekaga ta mũgiro o nginya makoragwo. Kau kambe nĩko kaigagwo na gatuĩka nĩgetĩkĩrĩkĩka no kau kangĩ kau nĩko koragagwo kana gagakeri. No ũndũire ũyũ nĩ wahukire na rĩu mahatha moneka ta kĩrathimo. I thank God for you. Dawa no jibua. Amen. Mananaga makendana na magatindania o nginyagia moragio niwe kana ni ucio ngi. Ũngĩanjĩtire mũthoni ngĩtĩkire na ndĩnjeri mũkĩũrio ciũria ukisikia njaa huyo atasikia njaa mayo make nĩ akĩgũra ũgakũrĩa mbembe no niĩ makwa rĩtiga maya rĩ ũtigego riu thaici mũrakũrĩkana nĩ magego tahũra ici mayo. Hihi mũtũrĩre wa mahatha ũtari atĩa? Nyitanĩra na Karo Kĩnyugo Mwaũra riboti-inĩ ya mwanya ya nĩ wa ngũi kana nĩ mũthoni. Ni muthenya wa gatano Jumamothi mohoro-inĩ ma Inooro hwaĩ-inĩ na Inooro thaa 3. Ndamenyire maridadi kuhitukira TV na twaranĩtie wega na njigithĩtie makĩria ma mĩaka 5 kuma ndambi kũigithia na maridadi. Mbeca ciao nĩ cinginyagĩra o mwisho wa mweri na nĩ cihotithagia kũhe famĩlĩ yakwa irio na kuongerera stock thĩinĩ wa wĩra ũyũ. Ingĩenda kwĩra mwĩroreri ũngĩkorwo wĩna kagĩna gaku no wĩigithie na maridadi na ndũkerira tondũ maciaro mao nĩ mega. Aranĩria na Maridadi Motors kugerera 0798000111 kana oroka ofici-inĩ rũciũ harĩa Ridgeways Kiambu Road kũng'ethera Total Petrol Station. Wewe ni maridadi. Rĩu nenda-inĩ citũ thĩinĩ wa YouTube, Facebook na Inooro Digital Platform. Hĩndĩ waingĩrire ndege ngathiaga Amerika. We hihi nĩũĩ atĩ a Kenya makĩria ma milioni 3 maikaraga nja wa itoka cia bũrũri. America rĩu gũtihana ũũ. Ani haica I watch you Inooro. Wali kũrĩa kanite yakwĩra ũngĩrwo kũu no ingĩra icua gwĩcia no wĩtĩkie ũcokere wĩingĩre winter nayo heho ikũgũthe. Nĩ ũndũ ũrĩkũ wagũcangire mũno America? Heho Nancy. Heho ya America ĩkĩrĩ yakĩnja. Nĩngwenda ũkamenyaga ng'ano cia andũ matiganĩte arĩa manathiĩ nja wa bũrũri. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩ tabarĩra-inĩ ya kũraya na mũciĩ. Wĩrorere tabarĩra ĩno ya kũraya na mũciĩ o wakana thaa 2 cia ũtukũ nenda-inĩ citũ cia Inooro Digital Platform, YouTube na Facebook. Nĩ icanjama na ndũhio kuma kabatinĩ itũ ya tabarĩra cia thinema iria wetete. O mũthenya wa gatatũ thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ nĩ thandĩ cia ũrirũ wa wendo. Ũtũrire mwana kwĩ mamu wanyu na wamũtiga kũu. O mũthenya wa kana thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ ndumũrano na ngahĩha cia mĩciĩ nĩ ndogo. Rĩu nĩ ihinda rĩa gũtua ta actress na gĩtue biũ ũndũ ũngĩheo wĩra kwambia sasa. O mũthenya wa gatano thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ ndũkĩmenya mathĩna marĩa andũ arĩa angĩ mahĩtũkagĩra. Rich Kid ĩno ngucanio na mĩtangĩko ya ithaga rĩene nĩ mwago wĩkindĩrĩte o gũkũ kwa Inooro TV ndũkahĩtũkwo. Niwe
wega muno ni undu wa guthi na mbere guikara na ithuĩ o haria hothe uri umuthi twambiriria na ndereti twire ikoragwo ya kwambiriria kana ikoragwo ikirigia no muthi tugukorwo turugamirirwo ni kambuni ya Golden Dreams Lands and Properties Limited na twina MD wao gwitwo Fred Kahura ugikorwo na kiuria kwi mundu gwitwo Kahura na Kahura ni ekungunyiria njira ati umuthi mena maundu maingi muno mega kwa mundu urenda kwigithia kuria mwena wa Malindi na kundu gwitwo Matu ikorwo na kiuria kana wonia gukuhe namba yao ya thimu iria guikara ukihuraga tondu ni kuoyo hindi no turaria ndereti ya muthenya umuthi turugamirirwo ni kambuni ya Golden Dream na ndakwira twina MD gwitwo Kahura kuhana ati good morning yes and nice to see you my brother me too ndacokia ngatho ndo ukinya mucio wo tugino otana yes ngaucokere ngatho Njoroge wa Githĩnji na ngacokeria Royal Media ngatho ni undu wa uri twaranite thabari ino ririkana tombanire thabari ino hindi iria gutari na mwerekera wa ukumenya gugathia atia ndo kore hinde ya covid ndaririkana no turagatha ngai tondu tumite gikiro kimwe nginya kiria kingi maya mothe tuhotithitio ni ngai na tugacokeria ngai ngatho nyambe ngeithie mwiroreri ora hamwe na mwigithia wothe wa kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited otogwo Njoroge wa Githĩnji akorwo akwira titagwo Fred Kahura ni murugamiri munene kana director wa kambuni ino na tugakorwo mwena wa Ruiru BD House gorofa ya gatatu na ithue tutikorwo no ndungi tiga gukorwo tukiendia ngundu na gutigira ati to kwendia tu nugo kwenderia na gutigira no wakorwo ukigwatira kiria gitumaga ukorwo ukigura mugunda number 2 tugakorwo iyo ne nyote emwe undu wa kerero tukorwo tugika kana tutigagirira ni ati wagura na ithue title deed is a must tukore kwa Golden Dream tugatire title deed it is our DNA ati ona tungi thiino amiki heitu yothe tungika ati kore kwa waigira kore kwa Golden Dream title deed niyo DNA itu kunyitogani etekera gutorana na ithu thiino wa ici nini muno na nigetha ukorwo gitaukwo muno makeri gitumi kire kingituma ukorwo kigithia na kambuni ya Golden Dream toro Njoroge wa Githĩnji kambuni ne nyingi muno no muthi ningumahe undu wa mwanya na gitumi kiiganu kire kingituma mundu wi haria ri etikire guka na kwambaniri thabari na ithu tondu umuthi ndina kaundu ka mwanya koguo ugira kwaranĩria na ithuĩ aba ito nĩ hũthũ mũno nĩ 0718004455 0718004455 na tondu andu matiganĩine kwandĩka na ihenya rĩ njokere yo rĩngĩ nĩ 0718004455 na tukoragwo ngorofa ya gatatu BD House kore mona wa Ruiru Town ne ndirikanaga mundu gwitwo Kahura wari mutangathi kogo we ni wikuhuthira ndaika ciaku wega na we mwaria wa kiama kiria kirugamagirira endia a migunda guku bururi-ini spokesperson yes kiama kino kiri okuo kiama kiu turi okuo na tuthiite o wega na ni turathi na mbere tukiriukagia mwihoko na tukera atiriri andu uhoro wigie guoya no nginya nguthira uhoro wigie kuigithia number 2 maundu maria ndimeraga haha ri niona ndimeraga mathuthuria uguo noguo neithu tureka ndemu mundu wothe urenda gukorwo akigethi ni wa kiama kiu na ndimwirero haha mundu wothe wina kambuni no nginya maundu maku makome matheru ti mundu uragoire aracoka rathi ahingura kambuni ingi ucio tondu njiguite tukorere mundu kambuni na yarega kuruta wira kana yamenyeka ni tunyete andu ri o director acio magacenjia ritwa ucio ti witu na ucio nikio turiga atiri no ngitumuthuthuria na tukori nginya thirikari ikore kihika macira maya nigetha ikorwo igithuthuria andu aya na makorwo hi magikio ngono nigetha makorwo magitigira atiri ati mbeca reke nguru ndo Njoroge ha he mundu ukagira kiroko tene muno na heri kiroko tene muno he mundu wikio na ndere muoneroge wa mbeca na mundu uyu ri arenda gwetunyukithania na kindu gitagwo kia ririkana ndana kuona kuri kindu gitagwo thina na kindu gitagwo kia na maundu mau ni utiganu muno utiganu wa thina no kia niki thina ri thina ni umagwo ukia ri ni meciria ukia ni atiriri guka wanyu gutire kindu atigire kwanyu gutire kuna karore mitu koguo ugatoraga na formula uko Nairobi utura winainaga ati nginya utura ugaga atiriri nie tondu utura na regrets utura na kwirira niki giatumire jitanio na family yangania niki giatumire jitanio na family ya Kahura na family ya Kahura ri mitugo no ire kana maundu no mare koguo gutire ucenjege undu ucio wona wa kuingira meciria-ini ukana kai wa kunyita wana wa kunyita wega ri ugatura uri kioho-ini ucio ni gutwitagwo ukia na ukia no nginya ucenjie meciriria yaku na mikire yaku ya maundu aiko guka wanyu guti kindu inukirie we no nginya nginukie kindu no thina ri thina eke ngure bwana Njoroge ri umuthi uyu ri no korwo for example kama shara gacereirwo
na ukorwo wina undu wa hikika kana undu wa hiki urenda gukorwo wanyito ni gathina niko tuga wanyito ni gathina fulani ka emergency kau niko getagwo gathina fulani gathina gaka ri no kahature na njira imwe one no uhurire murata waku gutukahura number 2 no uthie bengi weruni number 3 kwina njira nyingi muno cia kuhatura kuma kuri thina no ukorwo hihi we nduri wira no tukuga ndugutoro tari wira ko utari wira hindi yo ni githina ini fulani uragerera na rimwe Ngai ni agerageria ndu thina ini nigetha riria makanengerwo kindu kiu makahota gukira mata na njirere igweta take ngwire karugano gakwa ne fane muno to ni nyumete kore hutateri wa kioro ndana kaigwa nda hindi ya kurete na Jeff Kuria na ngema muno no twitirie hanini tondu mathaa mane maku niguo na ithuĩ kore tumite kana kore turereirwo ri ithuĩ ngora tutire kindu umuthi utungithie gwa kana ndo ituri gutikiruto ona kimwe actually no twakire ni jakethi to ni munini brother yakwa ona akaiguru ri no agirie access ya kwambata iguru tungihitania na no njukaniriro iria nyingi ciukaga ni undu wa kindu gitagwo tiri no riri thini wondu ucio ri hanike ngure kindu gitagwo poverty of rikana twari hindi kindu gitagwo poverty of association umuthi gukora kindu gitagwo poverty of inheritance ni ndetikirie gutua mikwa ya kugatiriri gukare na nguraga wega ni koinange ni iriku ni uwe koinange cigana Nairobi no he na Nairobi he ya kuthie Muranga ya Muranga ni iriku stage ya haria Muranga no na nyumba yo hau nyumba icio tika cia Muranga gukare umwe ware makire no gutire kindu kingi guka ino kiritike karugano kau gutire o gugaga kire yake iwe ndio mwe aria makire ukari tayari tondu ari mwaki wa mahiga ri fundi ri o ka gutire akeganira rugano no na wakinya thitejio yako inange thitejio ni ithuĩ twakire ona Petro yatura Petro hau totale hau ya tene muno na ni ya miaka mingi muno hau ni ithuĩ twakire ngamuri guka thutha ucio cia imaginate no gutire kindu kingi guka inokirie tiga karurimi kau no menya baba ni atatu kogu haria matigeirwo tinginyuika ruta kinjira atiriri ithuĩ gwitũ turi atano tondu tukina muiritu no menye thikũ ici turi wa kiwatho ona muiritu wanyu nagio kugairwo and that one is not disputable no cio ti undu hihi andu matwanite magoti-ini makiuga hihi mware wa nyina ucio he kindu gitagwo unduire na watho kiwatho ri muiritu ni agirwo kugairwo riu ri guka thutha wa ng'ano icio ri ithuĩ tugitua matua kana nie ngitua matua ndikahora makuyohora minyororo-ini iria guka atigire yakorwo wa gutura ahea karugano riu umuthi ti karugano heanaga wira ati one wona wetikira kweheria kindu gigutu poverty of inheritance thini wa meciria maku ni gutwetaga ukia twambirie na ukia na thina wona weheria kindu gitagwo ukia thini waku no nginya riu ukorwo kota guthonga mbere niki tondu nie ndoka Nairobi ndari thina baba ino mehe ndari dread kandia kuriukia ndeto icio ri tondu tuli rugano rwaku tukiaria. Let me tell you ni ni Gomete Street ni cia Nairobi wega makiria mwaka mugima na tiati gwito gutire kindu no riri tondu ngukora ko horo kindu gitagwo thina Ngai ni agerageria mundu thina nigetha akamutua umuthi uyu ri hotaga kuramata indo cia andu aria matihokaga ni undu wake umuthi uyu ri tu hotagate kana hotagate andu amakanji hokera bea ciao na nikio nguraga atiriri no kumena to bari thabari no he undu mo ndakwa cwiri na program ya mbere ndukane ugo golden dream na wacokire ukijira ndu ehithaga nikio ukaga haha nikio njuka haha ndeiguira ti kwendu matenda nginya guka handu ta handa koneke kamenye mwene no ni undu ki tondu umenya fairo ciake ti theru hareke tuke wajira wina kundu hindi ngene twendirie kuria ayana na tukicoka tukendia precious muthirire twendie ku ono kutugucoka na tugicoka ri ndina ndumiri ya mwanya muno na nyambe njokeri oro ringi aigithie othe ngatho na haria othe twako tukurutira taitu cio reke ngwire bwana Njoroge andu a Nanyuki Furaha Gardens phase 3 marira nginya maithori na mundu ngera gwitikia nginya guka uranjiraga arakomete kinjabi ona thini wa TikTok yako jitaga Fred Kahura _ ndimwikirite hau uguo no gukite maundu maingi muno riu TikTok ni dramaigwa Brenda ni atira akijira nyingire igira tu ne tukwaria nake he guka ndirekirite hau guko canjirie atiriri Kahura watwirire taitu mweri wena ati mweri wena ni wa gutunengera taitu akinjira atiriri ai akidauti na ni arakomete thibitari reke ngwire muthenya ore ndari haha ri mweri 19 mweri muthiru ri guko cio ri akitumirwo message akiotetwo yaku ni raumire tareke ngwire ahoneire hau niki tondu
nĩ kũrĩ thĩna ũcũngagĩrĩria mũndũ nginya gũkorwo function yake ya mwĩrĩ ndĩraruta. Nĩkĩ kĩngĩtũma hika, nĩkĩ kĩngĩthingĩrĩria? One, mũndũ wa gĩkĩro kĩa mĩaka makĩria 70 rĩ kwĩhokeire mbeca ciaku rĩ, niĩ ũngĩrĩigithania ũcio nĩ guka harĩ niĩ ingĩmwĩta awa thĩinĩ wa ũgĩkũyũ witũ, kana tiguo ndĩũkũ na mũkĩrĩ na thuri ingĩmwĩta awa. Awa rĩ, rĩrĩa tũikara nake thĩ hau rĩ, anjĩrire ndigũgũkararia no ndinagwĩtĩkia. Koguo thĩinĩ wa mĩtangĩko yake ndĩracokire kũmenya taito nĩ thĩna ũmwe ũcũngĩrĩirie andũ aingĩ matũre marĩ cioho-inĩ nginya kũrwara. Atĩ ũyũ aĩkorwo ũranjĩra ndaraiguaga wega, rĩrĩa araiguire taito nĩ yauma no kũhona arahonire. And I'm telling you, tondũ nginya nĩmũkĩrĩte mĩtambo-inĩ aranjĩrire kengwĩre ndaici ndathi gwĩcokanĩrĩria ndĩna thuri a kĩama gitũ ya PCMF gĩtagwo PSMF nĩ ya PCA nĩyo jama aranjĩra nĩ ngũmarehe tondũ we nĩwe mwanake wa mbere kuigua akiaria ũrĩa na kũmenya ũrĩa arauga nĩ atĩa, tondũ watũrĩ ihinda na hĩndĩ nĩ yakinyire na thaa ici ena tito yake nyũmba. Ndona we Wanjĩra taito nĩ mũheanaga no nĩ mũheaga mũndũ mahinda ma gweterera mĩtaratara ya thirikari. Yes. Ndũngĩnjĩra atĩ to ndagũra mũgũnda ũmũthĩ ona wĩna taito atĩ nĩ ngũinũka na taito yakwa ũmũthĩ. Sure. No ikorwo ndĩrĩ transferred no ũkĩnengerie na rĩtwa rĩaku kana tiguo nĩguo. Na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twakorwo tũkĩrĩte rĩrĩ, andũ nĩ maiguire taito mũno na andũ nĩ merirwo, andũ nĩ mateng'eririe taito mũno. Nĩtũkarĩ kĩndũ gĩtagwo, tondũ andũ othe matangathaga ready title deed. What is a ready title deed? But that's a topic which is very wide. Twakorwo tũkĩaria ũhoro wayo. Koguo rĩ kũrĩ aya na rĩ, tondũ nĩkuo twakorwo wanjũria ũhoro waiguo kuo rĩ, Matu rĩ, Matu nĩ county kana Machakos ni county ĩmwe kũrĩte na njĩra nene mũno, na town ya kerĩ ĩrĩa nene after Machakos town nĩ Matu rĩ ĩkũ. One, wambe menya atĩ thaa ici kwĩna proposal thĩinĩ wa thirikari ĩno twĩnayo tũkorwo tũkĩgĩa na mũciĩ mũnene wa Thĩka arĩ one of the arĩ city ya gatano thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Thĩka city. Na number 2 nĩyo ĩkorwo ĩ city ya mbere thĩinĩ wa gĩtarũ gitũ gĩkĩ kĩa gatagatĩ kĩa Mount Kenya. So kũrĩ mũndũ ũrĩa wĩ harĩa rĩ, why Matu one nĩguo agĩe no kũyũria njũria atĩrĩrĩ, ndĩ haha Nairobi ndĩna mbeca ciakwa cigana ũna, nĩkĩ kĩngĩtũma njigithie Matu ndigathiĩ Rumuruti na ndigathiĩ Malindi? One, nyambe ndĩmũũrie atanamba gũthiĩ Matu rĩ, nĩkĩ kĩngĩtũma wĩgithie na Golden Dream? Golden Dream twĩ maũndũ matatũ tu. One, ithuĩ mũndũ tũkorwo twĩhokete mũno nĩ Ngai, tondũ no tũmĩte reke ngwĩre ha ũti hinya wa mbeca ũtũmĩte ngoro ndĩ haha, ici nĩ tha cia Ngai. Wowe ti kwĩrutanĩria reke ngwĩre Njoroge nĩ kũrĩ kĩo gĩakwa na nĩ harĩ Ngai gatagatĩ na Ngai mũno. Number 2 ko ndamba gũkũhe rĩrĩ pillars cia kambuni ya Golden Dream. Number 2 nĩ kĩndũ gĩtagwo integrity and honesty. Atĩ ithuĩ ũrĩa tũuga nĩ njũkaga ngakwĩra twarĩire ũhoro wa taito cia kũna tũrendirie mũgũnda mũna taito nĩ cici nĩ njũkaga na ũkanjĩra atĩrĩrĩ tũrarĩkiri kwendia matũhe kahinda ga gũ process taito na ciaima no ngacoka haha no guo ndanaigua kiuga na nĩguo ndũraga haha na haha reke ngwĩre Bwana Njoroge kwanja nona mwaka ũyũ tũraũtindĩka tondũ ihinda rĩa wĩra nĩ rĩrĩ rĩrĩ rakena nginya aumĩri barabara nĩ makunde nĩ mekĩte atĩ koguo ũhoro wĩgiĩ gĩthurano nĩ ũcokete na thu. Koguo njambe njĩre mũigithia atĩrĩrĩ ihinda rĩa kũigithia nĩ rĩrĩ, especially nginya rĩu kũraura. Nĩkĩ kĩngĩtũma wĩigithie na Golden Dream? Number 2 ndakorwo ũhoro wĩgiĩ pira nene nĩ Ngai. Number 2 ndakorwo wĩgiĩ honest na integrity. Na wa gatatũ nĩ atĩ gũkorwo atĩrĩrĩ ũrĩa tũuga nĩguo twĩkaga na ithuĩ nĩkĩ gĩtũmĩte tũkĩhota kwĩhanda nginya hau kana tũkĩhota kũrũgama nginya hau tũrũgamĩte. Andũ nĩ mehĩngĩca mũno no ithuĩ tũtiendagia, we don't sell, neither do we buy a succession land. Na thĩinĩ wa program na ndameci thĩinĩ wa YouTube yanyu twanarĩ horo wĩgiĩ mathĩna marĩa mũndũ ekoraga rĩrĩa agũra mũgũnda wa succession. Tondũ ũngĩgũra mũgũnda wa succession nĩ kuuga atĩ mũgũnda ũrĩ ho no mwene mũgũnda ũcio ndekũrĩa breakfast ndekũrĩa ranji ona supper mũtikamũtare, koguo ndarĩ ho. Kabire process ĩrĩyoga tondũ nĩ process ya igoti-inĩ ihinda rĩa mwaka ũmwe nginya mwaka ũmwe na nuthu. We don't. Wa gatatũ we don't receive cash money tondũ andũ aingĩ mathĩna marĩa mekorete marĩ ho nĩ gũkorwo atĩ moire mbeca magĩcitwara ofici magĩtwarĩra mũndũ nake mũndũ ũcio akĩharũkwo tondũ nĩ kũrĩ andũ Njoroge ũmũthĩ ũyũ mbeca citangĩikara ngiri igana citangĩikara bengi ciikio nĩ customer na akĩikare ofici
no nginya imwe ikare mono mwe na nigetha mono ungihota guikarika na acio nio njigua kama wakira muthenya wa Sunday akimariria muno no njigua akimehe mukana ndigo andu acio nimekora mena thina muno kuria nime ini arafu ri ni mundu uria riri mbeca cio na ri ciarahuraga roho wa ukorwo ati ndingihota guikarira giti giki na mbeca cikare pe ugaga ati ndangikoma na ngiri ikome eni ati ndina ngiri uguo ndigicagi ndramio na na nyone toro ndaba utikihoteka no nginya umwe mbe athire yes kogo ndaba ukuheitumi wa ukiurikire wa njuria ri why matu ndaba da kuhatiriri there is an opening uhoro wigie thika gukorwo a city ya mbere na nigetha ngwire uhoro wigie why matu ri tabo na beno 0718 00 44 55 0718 00 44 55 matu nikuo andu othe athaici merekeire tondu nikuo gutigarire migunda affordable mugunda munene na mugunda ukuhota kugura na ukuhingiria mabata maku mothe tondu andu magura mugunda na mabataro matano bata wa mbere ni kindu gitagwo saving fata wa keri saving yani ni kuiga raiga ukure ukamuhe mbeca akiwendia ria kawendia yes undu wa keri ni mundu kenda kuhingia toria thimo yugite 22 muharo 13 either 1322 or 2213 ati the best thing that you can leave to your children is inheritance ucio ni mundu urenda gutigira njiaro ciake kindu undu wa gatatu ni mundu urenda kugura athame hau ake hihi ake na thamirie family yake ucio ni mundu acaria wa ndanduku undu wa kana ni mundu urenda kuyohorithania na kwao tondu ni kuri kindu kianyu na ni kuri kindu giaku kindu kianyu nduri wiyathi no kindu giaku gutiri ndutangika nakio umuthi uri ingikura nengera ta iyo ri ni ukamba kunjuria ciuria niki no umuthi uyu ri nona ha tuikarite thutha ndeka stanyihire 30 ri tuko tugiukira tondu kamwe ukorwo akiingira na tutingihota gukararia gindu giki tigi ona mathati maitu haya undu wa gatano utuma mundu aigirie undu wa gatano ni kindu gigwitwo uhoro wigie gukorwo ukigura na nigetha ukorwo hihi wagura handu hau hagakuhe mbeca ni kuri mundu saving ni cia maita meri ni kuri mundu usivaga ni undu wa miaka igoka ni kuri mundu usivaga ni undu wa interest ni undu wa maundu ma haraka akaiga atiriri ndeheme okomo kana miaka iri koguo ndimera atiriri matu is the best place to invest right now because only 45 minutes from Thika town ukaigira town ire ya Keri thini wa Machakos County egutwa Matu na ugithia uberere ugithoma mieri iri kana mutongoria wa bururi President Ruto ri rira ingire thirikari ni ri thibitari ya mbere rahingurire ri haria utanakinya Kanyonyo junction ni ya Kitui hau iri akore kwa jeshi kore maturinagirwo thibitari level 5 hospital iri akore ukihingura koguo ri niyo thibitari ya mbere ambire kuhingura rira ingire wathanini so ukugate ati maendeleo mothe marorete mono riku koguo farafara ya Thika Garissa highway ri ihetwo 5.5 billion kwa ihinda riri ikorwo gitwo dual carriage now tell me agikorwo thiaga matuna ndeka 45 ri ni gikwo dual carriage tari horo wa ndeka 20 number 2 thini wa farafara yo ri town nene ya Keri ya Machakos County niki ni Matu na kuga town nene kuga motungata mothe mari kundu kuria mafengi mothe mari kundu kuria so we na gitumi niki the price ira turamendire ni riku 280,000 inclusive of title deed koguo ndari hamagana ma meri maite gutikindu kingi ukanjitia no gabisa tufisa tuigana tufisa tuna kibande giaku na pini na ithu tigwetagia pini ya kera ituguthuri kana wika mathabu it is a necessity area tumikaga thini wa processing of title deed ungikaigua wagura mugunda ndonete document icio umenye we riu mbeca ciaku ni ciambia kurio tondu kuri kura ndaigua mukiari horo wa kemsa ni cirorire no ndi ndaigua handu kiara mbeca turoka kiroko tukacicaria ku ni kurio koguo ti kura mbeca itiuraga ku atiriri ona no tukiroke ha njoroge tugiria gucera kurite yago tugira memerekerie mwako muthini wa kiara hareste yago hareste yago koguo ungikaigo donate tondu tuuri ukoroke menya mbeca ciaku ni ciambia kurio koguo ri ndimeri atiriri 280 ri tutigwetagia mbeca ingi ati ya sijui ya agreement ati anga ya kuona director anga ya kuona wakiri anga ya kuona 280,000 it is inclusive and no any other hidden charges. Haya wajira hena thibitari iyo ni amenity mwenene ni amenity riko ingi cingituma nyende kugura mugondo ucio wa matu wa 280,000 neighbors mai thitima na ithuĩ tia toguo twenjete mai thĩinĩ wa mũgũnda-inĩ ũyũ
already nitwenjete mai thini wa mugunda-ini uriku so Matu Ayana Gardens tukamenderia 200 maite 0718 00 44 55 0718 00 44 55 nenda kwari ugo ndimarorete nigetha riri no amenya mundu ino cuke wambagia no thiu ni akehitha he kindu kingi ndirona andu makiuria access kuma gwĩ bara taru barabara ĩyo wa njĩra ya gũthi Kanyonyo harĩa mũgũnda ũyũ rĩrĩ ũrigane ũkuhanĩrĩte na bara na andũ nĩ mathimaga thikũ ici menya ndio mathia ona ngo mathi na matatũ kana mathi na ngari kana na nduthi nona gekĩra kilomita nĩ haigana atĩa ona to kilomita reke ngĩro ndũ mũjoroge andũ mohegire andũ maroga nginya na biti mũgũnda ũrameri 50 by 100 reke tũthime ni we ti kwenda ni uri andu makungirio wara tondu mundu aragura mugunda agithie gwaka ri akora ati ende 50 by 100 on 40 by 80 uria fundi acora kana uria architect ya gucorera igakorwo ndiratwara architect ndagikuhenia tondu ka ground ya kwera he taito agaka gathima akwira nyumba urenda twake ri ndingingira andu maroka nginya na biti koguo ri kuma ona ndugukinya na kuu twaria horo ye Kanyonyo aca no athie kunene o ha kivadini ri junction ri ondu kai gutonya korenda guthie macinga o hau tonyera hau kilomita 3.5 nginya kilomita 4 mugunda ucio ugakinya mugunda-ini hetagwo Gathangathini na handu hena cukuru mugunda ucio rigicio ni neighbors na kwa ihinda riri nyundu aria materiga mugunda ucio ni murime andu magurite na makarima kogo ucio wi Matu na kwena neighbors wajira kwena neighbors atiriri nona mwana waku orio na mwana waku omotho acio ni neighbors ungikana thie ukora gutire neighbors umenye ti kuo haya kogo kuu ni kundu gugwitwo Ayana Gardens Matu 280 cash 260,000 no ni kor mundu ureyuria tiriri na ni 280 ningiriha kidogo urihe deposit ya 1,000 icio ngirihe na miri 6 twetikirwe kwa ihinda ria miri 6 no ni kor mundu ha njoroge no kor muguri wa cash ni 260 icio ngirikie kwa ihinda cash 260,000 na ndacokera ringi gutire ciringi onge onemu ukongerera kana urutarute ka tugagwitia kwi mundu wikaga uguo taru akorwo kindu kiria nakio ni kinini muno taru deposit muretia ki 1,000 akorwo ena 30 yes na wanjirire kahura aiko gwe kindu mundu agirie kumenya undu ri utari uranjia niguo murito ndina 30 na ndona 30 ici ndaciga ri atiga kinya igana nigetha ndehe ci deposit ri cigakinya gwika atia ta wathoma meciria makwa mundu ucio niwe nguka uhoro wa nikio ria ndona haha ni mundu wa ndumira ingikona na ciringi 30 ri na muraiga igana ri na ici 30 ndiramenya igana ndirethukia kuringana na maundu mathi makiongereka ni nguhuthira no njikitie 30 ni ngucaria 20 ningi next month uguo nginya ikinye 280 yes murutane abe thimu no nigetha tutho tucire 0718 00 44 55 ndimuri atiriri turenda kwambanire thabari nawe uroka ukahingura na eno ti saving eno ti sako nyambe de mathereri eno ti sako eno ni hari urihota gwikia ciringi yaku ciringi uri amukagerera thiti na ciringi utari na guoya tukambanire na thabari wina ngiri 30 koguo na no uhote kuonaga ngiri imwe o muthenya kana 500 kana 200 o muthenya tugakuhe hari uriikagia mbeca ciaku na turikuheaga rithiti o muthenya uri uraikia wenda wikire wenda monthly it is now when wenda o muthenya when ukwenda waikia 200 ciringi 200 waikia ciringi 500 tukambaniri na thabari tondu uhoro wigie kuiga ni kuri karohoke hokamenyaga atiriri ni wigite 30 ngiri 30 haro mwana ni ayuhire kahoro thuma kuma tondu andu ingi haha especially aciari mane Nairobi ri tuko mako matigite ciana kuri gicagi na ni kuri formula cio ciuka cigua ni kuri indo cimenyaga ni bia ni ikindu hanu ho na ni ciuka na karoho fulani kakamenya atiriri ngani igite cigana ona handu ogo ndemere atiriri uroko kaiga ngiri ciaku 30 na ti kwikahura we don't collect cash neither do you pay me ni ndiro mugurugwa meri wa mbeca ciaku ukoya mbeca nduri ha kahura uri ha account ya Golden Dream to akoya account hau niho uri ikagia wona wakinya threshold ya kohota kugura mugunda ri project ile twina uko hinda riu tugagwitira nitoiguithania kuringana no gukorwo Ayana tuguka phase 2 akorwo ndakinyia 200 makwa ma kindu no ukanyandiria na thogora ucio kai ko cio ongererekete asa we would no interest that dia kuongera ati no ndwakina ithe we ndoikia we haria tuge for example next project tukahingura project ya 250 na we 250 hau no to wagwitira
kana we ngiri magana mena no na atire ihinda rĩa mĩeri 6 no ndekie kũrĩha mũgũnda ũrĩkũ no ndekie kũrĩha ngiri 50 na ihinda rĩu koguo rĩ ambanĩrie thabarĩ tiga guaya nĩ twakũnyita ũgeni nĩ koguo rĩ ndũmĩrĩri njega kũrĩ mũndũ wĩ hau wĩciragia kana wĩĩraga ndangĩhota na mũndũ wendaga kwĩyohora kĩoho gĩkĩ akwenda gũkorwo akĩenda kwĩgira handũ hake ndĩmwĩra atĩ you are welcome 0718 00 4455 kuma hau rĩ tũtigũthũke kũrĩa marereni ndirathomaga rũgano rwa Shakahola ndaigua mũndũ ũcio wa Shakahola aingatirwo kũrĩa marereni akĩrwo gũkũ ndũgũrehe maũndũ maya ũtũtige marereni twĩna thayũ na marereni kuo mũkoragwo ngwĩra nĩkĩ rĩu njũria nĩkĩ njũria rĩkĩ gwathire reke ngwĩra rĩu ũtiganu wa kũrĩa tũrendia na kũgũtwo Shakahola one ithuĩ kũrĩa tũrendia rĩ nĩ ibasa thea koguo mĩtugo ĩyo ndĩngĩkĩra hau tondũ ũigua mũgũnda ũcio wĩkũ ndronire haha ũgĩka aerial view mwena kama mũthenya wa ira ona nĩ nyũmba ũrekagwo na satellite na satellite na ũkona nĩ aerial view nĩ ũronire nyũmba ya mũndũ nĩ ũronire hau he mũndũ ikaraga gũtirĩ tiga kwĩrĩkana kũrerĩkanaga atĩrĩrĩ na ndĩrigua kiuga atĩrĩ andũ makorwo marĩanyite mĩgwate magatwaragwo ũguo ta ng'ondu ũrai cokai na mũtirĩ thimũ mĩtugo ĩyo ndĩngĩkĩrwo marereni tondũ kwĩna andũ nao teke ngwe ũndũ ũrarigitha matu na ũkaringana na kũrĩa Malindi one marereni rĩ thĩinĩ wa barabara ya Matu Marereni Lamu highway it is the first biggest town kuma thĩinĩ wa barabara-inĩ ĩyo atiretwo Marereni Matu sorry Malindi Marereni Lamu highway ndekera Marereni nĩ ũndũ wa kĩ no tore juga Thika Matu Garissa highway nigetha mũndũ ataũkwo ati Marereni rĩ nĩ ndagĩka 25 kuma Malindi town number 2 ũhetoka iganda cia cumbĩ Ken Salt Crystalline na ũtanakinya Malindi Salt kĩganda kĩrĩa gĩkoragwo center-inĩ ya Marereni rĩ guoko gwaku kwa motho rĩ kuria speaker wa ihinda rĩrĩ wa Senate ũgwĩtwo Amason Kingi former governor wa Kilifi County kuria aumĩte rĩ na brother yake bado ndaigua no MP kuu no rarĩ he's now the former MP na barabara ĩrĩa governor arauge no nginya ĩkĩrwo rami rĩ na barabara ĩrĩa investors tao nĩona twari ũhoro wĩgiĩ mũthaki ũyũ wa mũbira ũyũ warĩ wa Barcelona mũthaki wa Barcelona Samuel Eto'o bas hau ni haria tũrĩhĩtwo thĩinĩ wa memerekio ko tũgũtira kũmũgathĩrĩria nĩo kĩrehe kĩmeithia gĩkĩ no ndakũhe ũmwe wa investors arĩa me kũndũ kũu na towe thirikari yothe roretie maitho hau nĩ ũndũ kĩ no igua barabara ĩyo inũkĩtie hau speaker wa ihinda rĩrĩ na kũrĩa twĩkire nĩ gwĩkĩrwo rami na ihinda rĩega rĩa kũgũra mũgũnda nĩ rĩrĩ tũgathiĩ rĩ na nĩ mbea cigana ũraruta Malindi Malindi tũgathiĩ rĩ Friday no okay na ũrarĩha 35,000 ũrabook na 35,000 wambe ũkinye ground ũhakikisha hena bacon tondũ mĩgũnda itũ yothe twambaga gwĩka kĩndũ gĩtagwo service yothe tũtiĩkagĩra bacon atĩ tondũ ũgoka Friday twĩkĩre ũmũthĩ no ũmũthĩ ndikĩre studio koguo gũtirĩ function ĩrathiĩ na mbere kũrĩa nĩwe twetereire 0718 00 4455 ũndũ wa mwanya thĩinĩ wa mũgũnda-inĩ ũrĩa ũrĩ na maĩ kuri mũndũ Njoroge tondũ mũgũnda ũrĩa nĩ mũnene mũno na mũgũnda ũcio tũkwanĩra mũno mwaka ũyũ nĩ mũnene mũno by the way ũrakinyia kĩ 120 iyo nĩ 50 by 100 rĩu rĩ tondũ mũndũ rĩ gũkorwo tondũ no anjĩra bara ĩno nĩrekĩrwo rami na ndĩramenya mũndũ ũcio gwĩrĩire bara ĩyo haya rami ĩno yekĩrwo rĩ ũkuma 120 rĩu ndĩra mategere tanekĩrwo tondũ kũu no gacira kangĩ tũgacoka haha na nĩ makauga atĩrĩ niĩ ndagũrire itanekĩrwo rami no nĩ barabara atĩrĩrĩ no nĩ kũrĩ andũ meragwo barabara na barabara nĩ kũrĩ meragwo handũ he bara ĩyo ndũngĩkwama because it is maintained by H Young andũ arĩa makoragwo na kware harĩa mbere koguo mũndũ ũrenda gwaka hau na ndakũra atĩrĩrĩ kũrĩ mũndũ wĩ thĩinĩ wa mũgũnda ũcio ũgũrĩte na ithuĩ ũraka price is only 120,000 inclusive of title deed and only 50 by 100 no kũrĩ mũgũri wa 100 by 100 ũhoro mwega nĩ atĩrĩrĩ instead taruta tainda ni 50 by 100 igiro jana bia 100 by 100 ni kuota ni bia cigana 240 bas kuri mugori wa kuota ri ni ngiri magana meri go save ciringi ngiri 40 igigura turi tunyitanite yes na ni nguona turi tunyitanite etia mafu 0718 00 44 55 kuri mugori wa kuota turamwira atiriri ati we urahonokia ngiri 40
no amenya 40,000 ona ungigitwira uwe kuota wikare kure na family yaku ona ndungini na thikũ icio andi akiona mundu angenda kawira ka broker oke anyitanie customer igire ni agura gake ndaja kuona mweke wa bia koguo kune 120 ndona ni wehera githurano inde riu we biacara-ini koguo 2020 agikogo gura 50 by 100 na 200 ma 40 200 ginyitania twiri yes kahura kwa ndugi matenda kuga haria makoragwo waria mundu ofisi anyweha ukana mundu kile kiu ni arakiurira unyu mukoragwo Ruiru town ndani ikira baadhi aha Nairobi stage umere ndukahetuke Ruiru ndani ni orera kuingira wona waingira Ruiru ndani ri uria bidi house ri gorofa ya gatatu thino waingira bidi house gorofa ya gatatu ri ugacemania na kambuni ya Golden Dream na twikirite ifa house ito kejuria bidi house ri nino iri nino ifarafara ya guthi githunguri yes utana kinya borithi exactly ni tondageri hindo wagweta BD house dageri kwiyuria atiriri wiru ndani BD house iroka ha na no menya haria muico-ini kana haria uguo hau niho haria utiga roundabout ya poster ni poster no stoire ginya umuthi uyu ukoka kaingira hau mita igana rimwe kuma haria roundabout-ini ri iyo BD house guoko gwaku kwa urio kuringa ko na kuri umite matha maitu ni guthira marathira cokerere ayana uredi atia ayana Matu Ayana Gardens. No itanere okay. Matu Ayana Gardens. Matu Ayana Gardens ne giri magana mere ma 80 inclusive of title deed. Haya. Precious. Jambe di site visit muthenya wa rucio. Mugondo uyu ni tutemete farafara. Mugondo uyu ni tuirigite. Mugondo uyu ni twikite maundu mothe maria magi no korwo magikwo. Urabatara gwika atia? Na site visit ino ni free. 0718 00 44 55 0718 00 44 55 site visit ni free muthenya wa rucio koguo tugathie 50 by 100 ukoro kione thina wa mugundo ucio na twajeta ginya mai ithiwe kia mwisho Precious Malindi Precious Gardens no menye ithiwe tutanamba ku ni migunda tumnimaga migunda kuringana uria mugundo ucio no igo Precious ri so ukigo kindu Precious what do you expect kindu kiega thini wa mugunda-ini uria ri tukena ofisi hau ofisi nene muno twakite thina makwa ni gutunywo koguo ri Malindi Precious Gardens turedia girigana ria 20 inclusive of title deed tugathie muthenya wa Friday twike kindu gitagwo road trip nigetha ukorwo gitagwo kwatiriri omothe ri ingitua guthie ri ingigera ha na nigetha wone atiriri gutire githaka ona kimwe tugatwikana gutire wero wa githaka tugatwikania ithuo tugaikuruka rami na ngore tugathie na rami ni undu wake farafara ya ino ya kuma port to port ire rahe port ya Tanzania all the way to Ethiopia ino ya Rapset project ire rima ire ici ihatukite Kilifi ikurukite already ni ukamiona na maitho maku kana ore twaragia kana uhoro wa ma tugathie muthenya wa Friday ura book na 35 na no ngore atiriri uiko na 30 ri ono uthie 0718 00 44 55 na ndakura ate mugundo ucio utanakinya marere ndeka 25 kuma Malindi town ni wakorwo gitungana na mugundo wa Malindi Precious Garden nimucokeri gatho oro ringi na ndimure inyu muri afata muno na ni thengio muno ni undu wa gwitikira kuigithagia hamwe na ithui na ngawe mu aturia murathimite mihuko yanyu na aturia mutongorete ni undu wa gwitikira kuoyaga kanya kumenyana hamwe na ithui na ndakura undu wa mwanya muno kuri we uria kwambirira thabari hamwe na ithui ri abaneri na ithui aiko na 30 twakuhingurira na tisako abaneri na ithuĩ thabarĩ harĩa mbeca ciaku nyota yaku ya kũigithia gakinyanĩra rĩ ugakorwo ũkĩigithia na tũgakorwo twĩkũnengera mũgũnda wĩna title 0718 00 44 55 Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Thank you muno. Hati kindu kingi nguongerera maundu mothe no igwa no wagweterwo ni MD wa kambuni ya Golden Dreams reke jehere nigetha Kamau nake oke haha na megukorwo na mubunge wa kuria kundu itagwo Tetu ni kuria county ni ya Nyeri gwitwo wa Ndeto makiria maundu megie horo woteti no tongoretwo Njoroge wa Githinji. Uri mwega mwiroreri witu ritwa ni George Washuri wa Optiven